Irĩma-inĩ kariera na kokwagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa mashani na ithwa cio kangema gitugu kanyenyaine kebutha githega kahingai tuthu kiruri karurumo wajerere kihoya kuri bona thikana gutari maroiga mutambo no kameme kayo ka muingi hoka goguo tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi.
ona riũa rĩakane atia oginya yeja metaro ngĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka imũgitĩre ndire ũgwatingĩona ĩgo ya ũrani ĩgo ya ũra mĩrigo yothe thank you mĩrigo yothe mĩritũ hallelujah amen. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. Thank you so much, Isaac Ithuku Wabori. Thank you muno Karenga, two brothers wa igatogwatie matawa. Metaboine ya kamemeka yoka mwige muthenya wa umuthi TBT 20th of March 2025. A very good morning, good morning, good morning. How are you? Nide mwega nide aureta mirigo yothe merito nigetha hote gukorwo ngitungatira Ngai de metaboine ya kamemeka yoka mwige ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akumenyereire nide mwega na ngacokeria Ngai ngatho to ni ndarara wega takana kanini ndarahoka wega na ndamenya ti kwagirira ti gukorwo ndi mwega ti gukorwo ndi muthingu no ende ne Ngai konjiguira tha ahe muoyo muthenya wa umuthi ahe gwakoroka muthenya wa umuthi ahe arata aria maratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya mamilioni na mamilioni muthenya wa umuthi ni thengio Ngai ni undu wa kunyenda wa kuhe muoyo na ugima mwega wa mwiri wa gutuhe arata aya aitu tucanjamuke nao mathaa mana muthenya wa TBT wa kunjohera mehia makwa tondu ndi mwehia kuna na tondu no njugire ni wehia wakwa kuri we Ngai ni thengio. Karibu sana tuigue kana muthenya wa umuthi kundu guku gwi cai ithari akere tuthikiriria njorua ya kothi iokaga nigetha tukagaya na rugano tukaigwa mundu ucio ametoka wapi akapitia gani mekurumia materero agakinya haria Ngai amukinyetie ti mundu Ngai magerio agereire mariko njorua ito ya kothi ni gikorwo igoko. I can't wait honey, I can't wait. Hata kama kidogo tume exchange hivi juu ya hivi kidogo 1 2 hivi tuna jorua jegana ne jorua. I tell you ne jorua 2001 for good morning. How are you? Oratuthikiriria we mwanore ko TBT ya mothe KAMEMEFM official fan page on Facebook. Naona muko wengi. Good morning. How are you? Munaona vile na wasisia silent listeners ni mamilioni diaspora. Good morning. Ngai amugitira na akamwikaga wega ni tondu Ngai ni wa haki. Thank you so much. Karibu sana muthenya wa TBT. Karibu na niye tetagwo nyina wa Njoroge. Good morning. Wawadia maitho Oshagukagua Good morning. Ndira kaurumbe biti Ni ora ira wega. Asa Nani ndaire takana Ndiani kwa hana niani Yora ndaigua tha ithatũ ndora sanjira yuma hakuhi Ndona mabuto ni urangia kuhituka maguru ogoro na unda agikora thuri ya ndundu yake abakema maraugire tuhuata ko ndiu. Good morning. Good morning. Garwate anyina wa Njoroge. Good to see you. Urani ndakira muno ni gukura rucini rwo muthi. Itha wa meme aka guka wagakunga no wageithika. Ndageithika muno maitu.
Washiro, good morning. Good morning, mami naguka. Yana atia Washiro. Gutire na oru. Ngai ni akomenyereire. Ngai ni amenyereire fio. Na uranyua dawa. Cia? Cia stamina. Ndona ona niko patara. Hesi dana wenda theciro weekend. No ndirahona. He muroru gukuhe nigetha umutaririe 1 ml times 3. Yaku uranyua riu maita meri kana rimwe? Riu ni ndirathio nginyihagirio dose. Riu ndiranyua maita meri. Uranyua matano. Ndiranyua matano. Otherwise muhiana atia? Tutire na oru. Nie ndire na oru. Oru ona ndokwa ndotigoge gukora ri. Mundu akoraga goko guo gicamania na andu mukiaria ugakora ni kuharaganire oru ugi gukora ri ugika ateire tigocamania guo head on acha wadiria nginya na murio wa Maria nawe oru no kwenda kwehererwo wendaga ukarikana na guo ki head on wadereva kuva makanga chao magari tondu makiugaga atiriri mundu ndikire wa tene miaka no mithiangu guka ndire warika rianyu ya kamera ndigitho jigetwa guku ndimutarage good to see you siyo na icharari magietha ndekaniri manjuririe miaka makigwa ndiraruga mugongo mugwa ni undu waku na Stacy ri ngikirwo nyandikwo ndimurora ungikigwa hena tutawa turamerio ri tondu igwa nginya mutwe torathuka mentor mentor ni sawa kuringana na marigitari abetu kuringana na Dr. Kufai aka Kalewa kuratuika riu ri ngikea ndawa cia mutwe ndigakirute nguo guku obisi nire ndirenda kwamba gukomuda ngiri nigetha ngaigua uria ukiraire uhure star 770 hash star 770 hash mathandũkũ nĩ macio nĩ mana uthure ithandũkũ rĩmwe ngiri ya gũkorwo gĩtwĩrorera ngiri andũ igana rĩmwe itha rĩngĩ ngiri andũ akwĩrorera njorua ya kothi yes rĩu rĩngĩ ngiri merorera njorua ya kothi yes ngiri tũthgayane itha rĩa njorua ya kothi ũrona t confirmed yes na andũ andũ atano o mũndũ 200 muthenya wa mũthĩ wa TBT hura star 770 hash na to ũguo tondũ nĩ njũĩ tũranyua cai no mũthĩ tũkũnyua ũguo ũmũthĩ ũkiuĩ nĩ mũthenya ũrĩa wa Thursday rĩ ũguo maũndũ maikĩrĩtwo ũguo maũndũ mengwĩraga atĩrĩrĩ tareke ngwĩre maitũ maũndũ macamanagio naguo ũrĩa moka rĩu magĩcokaga rĩ tondũ awambe wĩkĩre ngima niĩ tareke ndĩa nyũmepa Spencer Premium nĩ maize kana Spencer Premium maize nĩ mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ hau nĩ ma Spencer nĩ mũtu wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ kana o nĩ andũ premium wewe uko top na mũtu ũyũ ũrutaga ngima njega mũcamo mwega nutrition ũgakorwo hetũkĩtie ithimi iria ciothe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhetũkĩra mbembe nyũmũ igakorwo ciĩ njega vitamins minerals gutigirira ati ona waria ngima to kuria ndukahiane uria nguhianaga TBT yakwa haria muthoni aka baby top ndakuona hindi yo ri toroka hau aboti geitha wa meme na mutu wa Spencer Premium Maize wonekaga thiini wa supermarket ciothe eta Naivas supermarket dukere ri hakuhi nawe na muthenya wa umuthi ndenda unjire atiriri niki kingituma oende ngorwo ngikuhe bero ngima ya mutu wa Spencer yes kiu nikio kiuria kire turakuria we muthikiriria yes niki kingituma tukuhe bero ngima ya mutu wa Spencer oto SMS yo onyitete gikombe gyaku gya cai wajetie na kiugo Spencer kure 20014 ukianjiriria oguo nie ni ngukorwo ngikuhe bero ngima ya mutu wa Spencer na ngumagarie na shopping voucher ya Naivas supermarket kwa hivyo twanya chai
twanywa chai, twala ugali na twasema unga ni Spencer Premium. Na tukinya chai ni vizuri watu wakuwe na insurance. Matore na vatara insurance. Orokira ogwo karingo pana ndore insurance. Nego vatara insurance ya muturire. Tareke kwire. Angekora nwa ndore insurance njega. Insurance tu na ya mako insurance. Yes. Insurance no makona ya mundu kiumbe yo personal cover ndirakwira. Ni kuri life assurance cover. Ni undu wa rucio to rundu iyo. Ni mari ya mahiyo maku. Ti no ndore jamba. Mena ya mahiyo na oho mena ya rucio rwaku na mena ya PSV. Very good. Ogwa wewe mwene ngari make sure ngari yaku ni umenjuite na Amako Insurance. Ni gucoka nguhe namba ya thimu ya Amako Insurance nigetha moranirie umenye makiria. Ni turenda tuthome. Aria makuhota guthoma tondu ithuĩ ni geturemire nikio tuhiana ogwo tuhiana. Oi mathukura na koma. Taigura githungu kirario ma. The Mount Kenya University ni tongoretie hari chartered universities makayana githomo gia gikiro kia iguru guku East Africa na ni certified ni ISO mena arutani a gikiro kia iguru modern laboratories digital libraries labs ciao ni cia kereu equipment cia kereu ati ugakorwo ona mena partnership ni undu wa gukorwo magethera arutwo attachment. School fees is very affordable ona makanyitana na thirikari ni undu wa help reu diko ici dio iretwo atia full time ugathoma full time part time distance learning kana school based education. Kwena free wifi, kwena hostels, main campus ikoragwo Thika, MKU wanajijua. Hoye wasomi. Kwena Nairobi, Thika, Parklands, Law, Watho, Nakuru, Eldoret, Mabatha, Meru, Malindi, Kericho, Githumo, Kakamega na kundu kungi kuingi. Intakes ni irathie na mbere wiyandikithie na intakes ya May ndugeterere na September. No apply online, download application form kutokana www.mku.ac.ke www.mku.ac.ke kana hore 0709 153 000 0709 153 000. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Piga yo Omega tukiendaga Omega mabati. Aya no marenda wona maundu maingiha ugakorwo wirungura mabati mega. Mabati ati ona andu mangigera iguru matingiuneka. Mabati ona fundi ndangika undu. Mabati mega ni ma Omega mabati. Mena guarantee ya 15 years na ni magikiro kia iguru. Mena Omega versatile gauge 28 na gauge 30 na rangi ni mwanya mwanya na no mendagia accessories ta mishumari ire ratwara na mabati maria wagura. Ni meka kindu gitagwo customization. Ukarengwo ibati kuringana uri urenda na makiria mogwo ukareherwo haria uri. Very good. Ni undu horo makiria hurira Mr Omega mabati. Namba ya thimu ni 0715 33 44 44 0715 33 44 44. Tukikurehera biru ya giri shaine hora star 770 hash tucoke tuthufanirie na ngima ya Spencer Premium. Uririkana ni ndirakuringa bero ngima ya mutu wa Spencer na nguongerere shopping voucher ya Naivas Supermarket. Ndikana na wanyita ati ndirakuongerera ki uranyongerera voucher ya shopping ya Naivas Supermarket ya kuma gwa Spencer. Ni ndathikura no kuringa shopping. Thank you very much. Idhaa shai ukireherwo ni lipa yani kama hey yes yo kira irio wega we uga ni urairie wega we ni urairie wega tondu ona roneka we fresh muno thiu looking very fresh agikora uma nginya na time ya go post mbica yaku ya tene na ya riu agikora uma nginya na time ya gwetha nguo thako ndena mugeni wetereire jetereire wahe cai ri ajeraga ire tetere njorua yakothi atha isi mukireire atia wathakara thank you ma wathakara wa njoro riri wa njoro niki huthagira njohero gweka atia ndirage batara yakwa to miaka ni githire yaku niki ikira gukenia nawe
Nĩ Ngai mũingĩ. Wagia Ngai mũingĩ njoherwe kagira. Ngai rũgendo-inĩ. Nĩ wathakara we Wacirũ. Wakiagira biũ. Nĩ Wacirũ. Wacirũ sorry gũtukanĩrwo. Toro. Nĩ andũ atarĩ. Ta ngũthiĩ ũguo hũre buroko. Haya. Tondũ ũraire atĩa ta njĩra. Niĩ ndiraire wega. Haya. Niĩ ndĩrathiĩ kwĩhogora. Kai kũnyitanire. Nkai andũ mendaga atĩa ma. Nĩ ũkamenya ũhoro wa andũ. Mũthenya wa mweri 17 April. Kwĩna kĩ? Yesu Kristo ariũka. Gũkũ ndangĩhurũrũkĩra thikũ ithatũ. Akariũka acokete. Thikũ ithatũ. Gũgĩkinya Jumatatu. Athiĩte acoke na matu-inĩ. Mwĩre na thako. Ataroragĩra kũrĩa igũrũ ũguo. Nĩ matondũ reke ngũre gĩkĩ rĩndĩ. No igua kĩaremire mutha. Nĩkĩ gũthire? Niĩ nĩ waigua niĩ ndaira takana. Na nĩguo gũthuthuĩte gĩthogoro. Gwitũ na kengwĩra niĩ ndakĩigua o. Ngũmĩiguaga yaura yothe ngĩiguaga. Ai. Kwaga toro. Tatũ haicio wa. Nginya arĩa me igũrũ wakwa. Wacirũ we nĩ ũraire? Niĩ ndaire wega biũ. Makane twahianana. Kai mũhana atĩa na inyuĩ. Nĩ ũkũheo gatawa karĩa Stacy anyuĩte thutha ũyũ. Ngũkũhe. Tondũ nake he hĩndĩ ciakorwo no tũmaũndũ twake mũciĩ. Toro wake no wagũbũca. Aca. Ake nĩ gatawa. Nĩ njatherwo. Gũkũ rĩ. Waigua ngetwo guka guo rĩ. Ũthire atĩa baba? Kũnyitana. Gĩtũma ndĩrathiĩ kwĩhũgũra. Ngeciria nĩ kuohorera. Ũcio wa pinduru. Ũrĩ waikara guo geciria gwaku atĩ nĩ kuo kũru biũ. Reke nyamejekere *770 hash. Tunyue cai. Atĩ wa pinduru? Rũciũ nĩ ũrĩkũ? Ndũmũĩ wa pinduru? Mũmbunge wa Subukia? Mũmbunge incoming wa Subukia. Haku. Ngai. Na nĩguo niĩ mboekete. Reke kwĩra bũrũri ona mboekanĩte biũ na gũtakĩrĩ na ũndũ. Ũngĩona magĩthiĩ kũingĩrĩra ndeto ciake icio atakĩrĩ ũndũ rĩu hau. We. No rĩu waikarire rĩu ona kĩrĩkanĩro kĩrauga mũndũ agaikare wika. Rĩu andũ nĩ acio nĩ mateng'era gwake. Anga ndũngĩambĩrĩra. Ngai. Tũikarĩte ũguo. Ndũrĩ toro hĩndĩ ĩyo. Ndĩ toro njikarĩte hau tondũ ndĩrathiĩ kwĩhogora ũũ. Ngaigua ndagambio ngotoka. Kerwo nĩkĩ wĩkĩte. Kerwo ndĩ mentally unstable. Kerwo ndĩ na mĩaka mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ ndĩ guka. Na mũrũme ngima yake Spencer. Ngude cai. Ngerwo atĩrĩrĩ. Rĩu ona ngarigwo atĩrĩrĩ baby ti wa njoro. Rĩu nĩ ndore naku. Nĩ haha twanyua cai. Tũikarĩte na haha twanyua cai. Andũ magĩire na entitlement mũno. Taru Vas Colossians no. We nĩwe Vas Colossians? Ũrĩ wa mũigua? No eyumĩri auge nĩwe. Atuonie marĩtwa make ma gĩbandĩ. Etagwo Vas Corinthians. Taru nĩ kũrĩ mũciĩ mũnene mũno. Kũrĩa Japan. The second largest city. Etagwo Yokohama. Yona hoa reke ngũra tiga no harĩa ndĩragire translator. Ndĩrathikagĩria TV radio yao nĩ marĩ radio yao. Wĩ mũrwaru mũtu. Mamemerekia na kĩ Japan. Iraigua. Ona tangaria acio niĩ ndimoĩ. Andũ rakĩona toro. Nĩ mũtangathi njũĩ. No nĩ ndamĩonire na nĩ marĩ tiga ũguo. Ĩyo Yokohama FM nĩ marĩ nginya timu yao ya mũbira. Haya. Ĩtagwo Yokohama FM. Marĩ timu yao ya mũbira. Na reke ngwĩra ona tondũ twĩ haha no merĩga gũthombocania andũ ao a mũbira. Na nĩ mekĩrĩte mtandao-inĩ. Okay, ndiye na problem. Neguo. Rĩu rĩ, njeke atĩ entitlement nĩ andũ.
Ria ngima Spencer. Aba kano me ngima na ngude sai kinya be ngude sai. Ria no kura koroira. Obo ekete. Boy kaneti oguo urukiti oguo. Ngeka research yakwa. Ngai. Ye jikareti oguo ri. Kaigua funda wewe Gathemba. Nye jikareti oguo ri. Riu karigua tu munije kana kwambia kurira Jehova baba corothereria baba ni ona dia na maitia baba corothereria no githoria na kurira acio hakindiki ka. Akindiki no. Mutumia wa kirenga wa munini wa bururi. Mwe inyuothe nĩ gũtotio mũratotio ithuothe niĩ ndĩreciria ũraingĩra thibitarĩ ũgaturagwo nĩ mũtwe ũkona mũndũ oke mũneke kũgũrũ we ũkamba gũthiĩ kũmũteithia we ũrarĩo nĩ mũtwe aba gũthiĩ gũteithia o biduru niĩ ndĩ wondi rĩ ũkĩgũgũra wakindi kĩingĩra Ngai ndĩ wondi ngometio harĩa rĩ ũgĩkĩrwo maĩ mũka wa kibiki ndacomorania maĩ marĩa ngwĩkĩragwo mwĩkĩre timwe basti AD arero atĩa gĩthũngũ rĩ takĩoire microphone andũ akire ndandĩndĩ na gĩkĩ kĩramũgia rĩ ona nĩ gĩa kwandĩkĩrwo ũcio nĩ ihenya ũkawekira we urenda ICU we hiuka ICU Gicoka gĩtanda-inĩ gĩakwa ndĩcokie maĩ rĩ ũcio niĩ ndona PK kari tei ũyũ arehwo nake gatĩ karĩa gagũkomio mwĩwondi ũyũ PK kari tei maretania rwĩmbo niona kuona tarĩni ndĩ wasi ũcio mũnyitei nĩambeigĩrwo nyamũ ya pressure ha gĩthũri-inĩ tamũrio we mũthuri warehwo gũkũ nĩkĩ atĩ he mũndũ ũrokĩte ndĩmũteithie kũina aruga nĩ ndaire rwĩmbo aruga atĩ ndĩmwĩraga oke tũkompocere rwĩmbo nyũmba kamwĩra andũ gwaka kĩrĩ gathĩna kanini gaka nĩ kacinda kadogo Every day I need the burudi of Furasi. Every day I need the burudi of Furasi. Every day I need the burudi of Furasi. Because I is a God, because I is a God. Every day I need the burudi of Furasi. Amen. Kuikara ngĩkũragira karwĩmbo kau na arĩa mwĩwondi we need the blood of Jesus arafu no tũĩ hau karitei witũ ndamwĩra andũ wĩyũmĩrĩrie we ona ndũĩ na thĩna we wakuona ũkĩrĩ mũnene we agwĩta mũndũ nyũmba ũke mũrekondi rwĩmbo rũu nĩ ũndũ mwĩna ca kũũ nĩrarũgamĩrĩra kĩndũ rĩu mwĩkũu ũ twĩkũu na wapinduru we wĩna maĩ niĩ ndikĩharũkĩtio maĩ harĩa ndĩ gĩtanda-inĩ mwĩna wapinduru rĩ oka ũyũ ũngĩ nũ oke muohe kũgũrũ ũyũ ũngĩ nake nũ PK kari na mũtumia wa kĩrĩa ũyũ nake rĩ kwatukanĩia rwĩmbo ũyũ nake nĩ gĩthũngũ ũyũ nake nĩ rwĩmbo ũyũ nake nĩ rwĩmbo ndamwĩra ikare harĩa nĩ tũrore nakũ niĩ ndĩo hau rĩ rĩu kĩcira niĩ ndathi kwĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ndekereria rũtha niĩ ndiona ndĩna thĩ aya nĩ arwaru kau marũa Every day I need the burudi of Furasi. Every day I need the burudi of Furasi.
because there is a God, because there is a God. Every day I need the burudi of Rasi. Every day I Thiĩ mwena wa Ngai. Itamagani ireke jeterere njorua yakwa. Kaba tweterere njorua yakwa na. Rĩu nĩmo mathome. Maroma Arafu wa Uona kabona matangioka. Tuma wega rĩu tuma arwaru. Na matirauma kwĩ ndagĩtarĩ. Nĩ kwa ndagĩtarĩ nĩ makauga nĩ kũrekerio twarekererio. Matũmwo nĩ mũrwaru ũngĩ. Kai. Tũrenda Ngai mũingĩ. Tucoke tũrore na kũrĩ tondũ rĩu rĩ. Matũmwo nĩ mũrwaru. No mi amor de mi vida. Nake ako. Ora gero mũrwaru. Eko. Kai. Bũrũri ũrenda Ngai. Ole niĩ ndĩrenda kumba thibitarĩ rĩ. Ũyũ wathoma marũa. Wajamania na mi amoro ningĩ. Kai. Eko. Oka thibitarĩ. Agerenda atĩa. Aikĩra thibitarĩ. Mathĩna make nĩ ma mũmbatha ti ma gũkũ. Because there is a God, because there is a God. Every day I need the burudi of Murani ndi thakame ya gaturume. Nĩ tondũ rĩu rĩ tũrore na kũrĩ. Kai. Tũrũgeitha. Rĩrĩkũ. Kaita rĩu rĩrahiũka atĩa. Wenda ĩko ndarĩkia rĩu kwĩre rĩu rĩ. Tũrore nako. Tũrore na kũrĩ tondũ rĩu rĩ. Tũtoragio nĩ kwĩyũmia. Tũtoragio nĩ kwĩyũmia ta maka. Kara hau wodi wĩyũmĩtie. Tarũ ona ndakwĩra waingĩra thibitarĩ ũkarora arwaru. Ũkona we wĩ sawa. Ũkona mũrwaru arehwo. Orani ndakĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mũrwaru. Nderaga gũkũ atĩ ndĩragambata ngũrwe. Mũthenya wa mbere gũka gũkũ. Waingĩra gũkũ. Nene. Ta imagine. Niĩ njugaga I need the blood of Jesus. Rora ngĩnyerekia. Nĩ maũndũ ta macio Ngai akũgitĩre. Tarũ ona andũ angĩ rĩ. Andũ angĩ tarũ thibitarĩ nĩtũngĩramomereirie. No rĩu matirarĩ wodi ĩrĩa tũrarĩ. Ona ndũngĩthi wodi ĩngĩ kũmĩrĩria mũndũ tarĩ wa wadi yanyu. Mararĩrĩmba. Mararĩrĩmba. Tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ. Ĩno ĩranda mbea. Arwaru aya angĩ twĩ nao marauga atĩ mũmĩrĩrie rĩu tũtingĩthi wadi yake. Arĩa me wadi nao rĩ. Maraiga atĩa. I need the blood of Jesus. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. No twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ twakora thigari ikĩmunya. Ũgĩkompea mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri ũrore gabataraitha karĩa kararehirwo thĩinĩ wa Mount Kenya region na Nyandarua itũ thirikari ona nĩ tũthakagira. Kama kuna mbolea yenye patu kwa store na imeexpire idestroyiwa haraka mara moja, na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa misho. Kaima kũrĩa yumire kuma icukĩrio rĩa Amerika na kũrĩa yumire rĩ kaima tamenya nĩ expired. No thirikari wa mweri nĩ twĩkire kĩgio. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ngucanio ya waki wa kĩganda gĩa gũthĩa thimiti na kagoto kũrĩa Rũirũ na thirikari ĩrorio ĩgacĩrithie mĩtambo ya kĩrĩu ũtungata-inĩ wa mĩgũnda. Mohoro nĩ mathaa 5 rũcinĩ. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Waki wa kĩganda gĩa gũthĩa kagoto na thimiti mwena wa Rũirũ rĩu nĩ ũtuthũrĩte mawoni ngũrani. Amwe a aikari mwena ũcio makĩregana na waki ũcio, rĩrĩ arĩa angĩ maraũnyita mbaru. Rose Mwangi nĩ aragũtarĩria makĩria. Kĩganda kĩu gĩa gũthĩa kagoto hamwe na thimiti gĩtanyĩte gwakwo itũra-inĩ rĩa Kĩhunguro barabara-inĩ ya Eastern Bypass mwena wa Rũirũ. Ĩndĩ nĩ gũtuthũkĩte njatũkano kuma kũrĩ aikari a itũra rĩa Membure na Gĩtambaya. Aikari a Membure makĩregana na waki ũcio na kuga kĩganda gĩkĩ gũkorwo gĩgĩakwo kũrĩa mũingĩ ũikaragĩra nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids.
we came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee because we will not agree to this project. Ide aikaria itura ria Gitambaya mamukirite waki ucio na kuga uyu ni uthii wa na mbere na ningi ni meguthondekerwo mieke mingi ya mawira. Kampuni iko sawa. Hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa. Kimfuko mko sawa. Hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hicho kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Ruhonge rwa NEMA ni rurikitie kuyukia maoni maikari aya rugitanya kuheana mwerekera thutha wa guthurima mateta macio. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be. But I don't think it will be difficult for us. Kameme kauka muingi itura-ini ria kihunguro Ruiru jitagwo Rose wa Mwangi. Ni ngatho Rose wa Mwangi na kiama kia nyiti itemi ruhonge-ini rwa wendio wa migunda na uikaro RESA riu ni kierekeire thirikari nene gwata thirikari cia matura ni kwaga gwithagathaga na njira igwete hindi ya gukinyaniria mogaruruku matiganite makonainie na utungata wa migunda. Kwitukira muikariri gite wa kiama kia RESA Kinyua wa Iratu, thirikari cia matura irakumithio ni kwanirira gucenjia uthio wa title deeds uria ugarurite maandiko ma marua macio ma title kuma title deed ginyagia certificate of title. Mubango uria kiama kia RESA kirauga ati ni urakururia uheani wa title deeds kuri aigithia. Counties ni ikoretwo igicenjia title deeds from title deeds to certificate of title, na county ria hotete gukorwo ikiruta title icio ni Kiambu na kuria Nyeri. Ici ingi ngwiciria in the process iria irakosta riu Machakos kwina delay of title deed. Ngwiciria mubango uyu ni manjiria matehaririirie wega, na ni ngwenda hindi ciothe counties ikiruta wira ikambaga kwihaririria, tondu Dr. Miles Monlo augire muthenya omwe, success comes when preparation meets opportunity. Negoria counties iria itari actualize ciitikire guthondeka uhoro ucio. Twenyitetie muthiori umemerekeine wa radio na ruthiomi rwa Gikuyu kwa ihinda ria miaka 26 na no ithu acio no turatamba. Njitagwo Dan Wainaina na ni Dauma. Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayoka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Ithaka wa Jeni ajira nyarenda kuruta rwimbo ruu niwe wandumira rwa kumumiriria mwe wodi orenda kuru remixa na akaroinira muno ku Sade no aragwita no wite andu acio mukeigue wega no na rwimbo ni sabuni ya roho rwimbo ni sabuni ya roho agakorwo the Arena Lounge Northern Bypass hare hakuhi na Shell ya Windsor no wameona Arena alafu akirikia ri Arena ya Windsor Northern Bypass o hau no ahona Sunday no akirikia ri Arena rwimbo ru hau muico ri mwire andike akirikia ekira riri na mundu ndarakaraga burudi wa furira si every day ya jogera burudi wa furira si because is a god every day I need the burudi wa furira at every day you need the blood of Jesus na mudu darakaraga. It's Ram Truck Month, where right now at your local Ram dealer, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Ram 1500 Bighorn Quad Cab 4x4 for $369 a month for 42 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-877-RAM-5722 for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 35,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31/25. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita. But always thinking of you.
Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. O'Reilly. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free and provides a report with solutions based on over 650 million vehicle scans verified by ASE certified master technicians. And if you need help, we can recommend a shop for you. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. Mornings can start feeling the same. Wake up, brush teeth, go to work. But with breakfast from Wendy's, it's like, wake up, brush teeth, Baconate with a breakfast Baconator. Roll with the sausage breakfast burrito. Buddy it up with a honey buddy. Or get seasoned with seasoned potatoes. And then, go to work. Sorry. When you're ready for a fresh wake-up call, gotta be Wendy's. At participating U.S. Wendy's during breakfast hours. Magana meri. Ugo hinya star 770 hash. Tugietha murwaru umwe kuria thibitari. Waga kumunyitia no hurire ndagitari na namba ya ndagitari. Ketuhurire murwaru umwe tuigue. Ketuigue. Ni kuhiuhire. Okorwo Rari no netunyitane riu. Okorwo nimekuririswo ri. Hello. Kaye we metambo-ini. Ndore thibitari. Ndairo kage ndi haha thieta. Na thieta utire na network ndiraigwika wega. Nikiru marenda gogweka to gutigire kuutane. Ni majejetie nginya room wi. Ndatwaro special room. Ndaipa ni orutirwo. Kade tane metia ije ni gukire guku. Tamaka ni okuigua kana to gukana matunda Ngathia ya ndirona ri. Ni moka na tugacifo twakungiria maithori. Aterere murwaru murata mwenzake wa murwaru wa mutwe. Ni rutirwa katheta. Katheta ne ndaruto na ndekerwo engi. Ndathire kumahomete. Mahomire. Manathi. Urandikirwo murimo uriku baba maito enya ni kuruta thakame guoko guku kungi guti kindu marona mekiha ni roneka mekiha ona ni raga to maruga de munini Kana gwiraga uriage matamaka. Maraiga we mwana. Mwana mekiha ni roneka. Miaka 20 ni ukwaga mekiha. Yetira mera atiriri. Oi agetia gikuyu. Haya kwena ginyanya ng'ori. Ndamera atiriri ngirira. Munajua baba nani baba munini. Onake ni aririte koguo nani ni ngurira. Ni ukurira Akala baba Corinthians ni aririre. Baba Corinthians. Baba Corinthians. Na ne mundu mugima. Miaka 40. Na maraiga guikara na katheta thiko cigana.
marauga nĩ ta wiki na Ngai wiki igĩrĩ hau Tamakano kabeta no kuigua wega ũkĩrĩa tũmatunda rĩ nĩ ũrahota kwĩhe irio tũmatunda nĩ tũmaratithĩkĩrĩra haha na tũmĩbaibũ na ndirĩ ndamenya nĩ korwo ndaipa cia andũ anene ũũ ũrahoya mwana wa kiro cigana arakinyanĩria kiro njigani ũrohwega kamũgongo bata matimagwĩkĩra ici cia kiro cia wa mũcut cia wa mũcut nĩ irĩkũ ici cia itha wa methũ yake nĩ nene ũcio na ndũkorũre ndikorũre na rĩu rĩ nĩ wamera wĩna ribaro ya marũa hihi kana nĩ tũcoke tũrore nakũ Ngai ndagĩtarĩ nĩoka na gacinda nĩ gakorwo ge painkiller kau nĩ ga painkiller nĩ ga painkiller ka mũtwe kagerera mwena ũyũ wa left gakaingĩra guoko kwa right nĩgetha rĩu rĩrĩa ũrandĩka rĩ nĩ ũrona rĩrĩa ũrandĩka ũgatiga tũciriciri nĩ ona tũciriciri tũtũ twa esteem nĩ ũratuona tũciriciri tũtũ twa esteem rĩu ona mwena ũcio nĩ ũkwenda ũrorwo pressure otherwise ũgũtwĩra atĩa rĩu twĩ ta bũrũri to nĩguo tũmboekire Ngai kwĩna bũrũri ma ũhorere mũndũ mũrwaru ndehota gũkenia andũ othe mũrwaru kwanza mũtwe na guoko nĩ ũndũ wa kũcaba arabu ndĩrenda kwamba kũinũka ngahe tũnyoni irio ume thibitarĩ ũgũthiĩ na katheta tũrĩa twahendirie ni ndĩka baba nĩ ya tũnyoni irio ndĩrenda mambe mandekereria hanĩ na rĩu rĩ niĩ he ndawa tũheaga kairĩtu getagwo Wacirũ gũkũ Wacirũ nĩ tũwaine twanacemania thieta na Wacirũ mũrimũ wa maithori ũingagĩra na haha kĩrĩa medulla oblongata kwanza angĩingĩra online rĩu nĩ anyihĩirio aranyua 0.1 ml tondũ nĩ gatawa kamata rĩu ndiũĩ kana ũkwanjia na kĩ nĩ ũiguaga kũira ngoro wanjia na 2.2 ml ngũheo ta kau ahetwo ndĩrona nĩ karamũtunguhia bado thĩna rĩu nĩ wambia kũmera hips ũrenda ta kau ndĩrenda ta kau rĩu ũgũtwĩra atĩa tũmboekire ndagĩtarĩ makĩenda kũnegenerwo gũkũ rĩ mũrwaru ndendaga inegene na nĩguo hone na ihenya rĩ ũtige kũrũra arabu ume social media for some time nĩguo makamam na ndĩrĩrĩ Gathemba andũ marandũma makanjĩra ũmũthĩ nĩ wahitha ndeto mũno ndĩkĩra ũgĩa parable ũmũthĩ ndeto itiranyitĩka wĩthiĩte nĩ ũracinyita ndĩreo nĩ maragĩtarĩ maya mamĩrũ nĩ maracigua nĩo mauga matiranyita onakĩ gũtirĩ ũndũ maraerewa atĩ kana no ũcokere na rĩu marathikĩrĩire na nĩguo mathiginire magĩgwethera katheta no marathikĩrĩria manyanĩria mũthĩ reke tũtigane na njorua tũcokere cai ũcio mbere nĩkĩo tangacagũra gacuĩrĩ kau ũguo no rĩo live marakwĩra ndanacanũra gacuĩrĩ atĩ njagiri ndũcio areka kũrĩa makĩrĩa tũcuĩrĩ twana mĩcege maramwĩta njagiri ndũci maga gũtũma wĩki inyonyo maramwĩta kanyonyo to wĩ kanini kana gacũcũ kanyonyo ũmenye mwana wa kĩnyonyo no kĩnyonyo nyua ndawa tũgwĩte na ndũgetekere gũcinwo nĩ ndaipa tũrutĩte wĩra ũcio wothe sawa thank you mam nĩ ũkũigua wega nĩtũkwendete nĩtũgũcemania ũgeithie dada nĩ ngũmũgeithia tũraigua maraire ndaci
Maraire ndasi. Nakagita kiama kwa mukundi. Kwa mukundi amateria. Haiya. Marona matigota irio. Makabara matigota irio no mariria. Wa mukundi ni akwa yumeria hii. Odi. Wa mukundi ni agukasira iro na kamutirima hau. Thaa thita cio tuko. Thaa thita cio tuko hau. Ngai wa girandiri. Na kiagituma cia kiria. Cia ki? Cia kamuti. Ati cia gato. Kamuratina. Maranyua. Makawakira dawa mukundi. Atumia hono kumaranyua. Ye? Deme yale honye. Thibitari. Ukigwa wewe thibitari. Wikire toke mufuto kiega kia white na kagoti. Ni undu wa diaper ndigaturekie kiria. Riu wa mukundi manyuite kunywa ni undu wa girandi. Une tokirore na komana niguo bururi oboekire. Kimageithie na niguo kunogire. Ni tugugigwita. Ni sawa. Thayo ye. Ole. Meria dawa kome. Meria dawa ni undu wa kiria riera ria matu. Reke meria tondrade so sidano ya thaa mugwanja rori. Kaiwa matu. Nikwenda. Zima hiyo kitu. Aroru cio nore ndona ri murimu ucio ti munene mundu ni arweho ndita ya guku wodi ni ndita mai wodi ni different no igwa na andu mararara makiuga bu we ona uthie utai murwaru muno depression igakugithia ugeririo bu wona kahoka honere mu. Overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Ohoro mwega kore we muikari wa Mount Kenya region, todo tujiamini season 2 Central Edition ni shokete na mena itanya ria gukuria iheo cia mwanya athakia mathako ma sports hamwe na gukuria matura komenya makirikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi nĩ thaa ithano na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Mwana arĩkia form 4 nĩ abataire akorwo na skills ikũmũhotithia kuona wĩra na ihenya. Andĩkithia mwana waku Petans Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Nĩ twethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathiĩ na mbere. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. ama komaraiga tuigirwo insurance ne kindu gia bata muno. Insurance ni ya bata muno tore ngwira rucio rutio wiyo uguo ni wega mundu akoragwo na insurance
ino nethi we maundu mathe rutigane namo wikirira ka insurance au na ihenya tahura namba eno 0738 31 21 21 0738 31 21 21 waranirie na Amaco Insurance nigetha magutaithiriria wigire na insurance yaku ya biashara ya mucie waku thukuru ngari yaku personal mwako hamwe na rutia wira marugamirirwo ona rucio rwaku oikono enda maundu mothe megie claims namba ya Amaco ni 0725 951 951 inya dagwe rimwe tu kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM kameme kayo kamoinge simply the best kameme kayo kamoinge. Right, tutirata tugutume kuria gwa Petansa. Yes, Petansa driving. Right now, during the Jeep Celebration event, well-qualified current FCA lessees get a low-mileage lease on the 2025 Jeep Grand Cherokee El Laredo 4x2 for $379 a month for 36 months with $3,999 due at signing. Tax, title, license extra. No security deposit required. Call 1-888-8925-Jeep for details. Requires dealer contribution and lease through Stellantis Financial. Current vehicle must be registered to consumer at least 30 days prior to lease to qualify. Extra charge for miles over 30,000. Not all customers will qualify. Residency restrictions apply. Take delivery by 3/31. Jeep is a registered trademark. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, Mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, Mamita. But always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, Mommy. And not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, Ma. Go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, Mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Missions to Mars, driverless cars, AI chatbots. Feels like we're already living in the future. Robinhood is built for the future of trading. Robinhood's intuitive design makes trading seamless so you can spot opportunities and take control of your trades. You can now even trade stocks and crypto all in one place. Sign up for a Robinhood account today. Investing is risky. Robinhood Financial LLC member SIPC is a registered broker-dealer. Trading during extended hours involves additional risks. Cryptocurrency services are offered through an account with Robinhood Crypto LLC, NMLS ID 1702840. Robinhood Crypto is licensed to engage in virtual currency business activity by the New York State Department of Financial Services. You. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Right, ate kwa lipa modogo toti master. Yes, rahinya star 770 hash star 770 hash nuko na box inya box zato shina besa shagora box yemwe na iguru wagu ne turako tugethana nawe before joru ne gatha tukotu kunegereria besa ihinya star 770 hash o reu tukurihire biru. Right, ndukigithia ndo iria tatu hau na ihenya. Ndakugeithia muno David wanyu ha gatoto. Ndakugeithia muno Stacy. Gatonya Wambugu araiga mitambo-ini. Gatonya Wambugu amena asante sana. Umetaga Strawberry. Yeah, Strawberry. How are you, sir? AKA Magatheti. Ne atutwara wega muno. Thank you so much. Ni ndrona mundu gwitwo
wa Monica Wakariubangi muonyere wawa yani dakuona mudogo wetu Jora Mwage Koba Grace wa Samira Mobiles akiwa Githurai 45 dona mudogo wetu MC wa Mutingoe mudogo wetu Jathi Wairia kuma Pwani dona mudogo wetu Tawara Wage kuni muga wa madathi tugeithanerie kuria chaka matwandereirie kameme kayo kamwe igenda asante sana dona mudogo wetu Sylvia akiwa mudogo wetu Karatina mudogo wetu Winrose Chige kuria Odhaya Murioki wa Spares ya Charina asante sana wa Sete amekusalimia sana Simon Morashi akiwa UK amekusalimia sana Dhombe Python Electricals na sa mudogo wetu Sir James. Very good. Mr. Omega Boregeo tafadhali nake mudogo wetu Stacy nake negetha akorwo athondeka online haria negetha tuingire na njorua ya kothi ako hapa. Good morning Mr. Omega. Good morning, madam. How are you? Very good. Ukohiana atia? No turatindika wira. Na mabati no turagithondeka. Maria ndiraigua maria mararia muno ndirakirwo ni maya maihiga. Atu maihiga. Stone coat. Era to stone coat. Na mau otuna moko wingi. Ginya variety of colors. Na no akimenya delivery ni site. Kugo mudu dai na wasiwasi kugura. Very good. Ko ogotwera mabati mangi mariko negetha muthikiririe witu aigue. Riu ningwenda gucokereria list ngure twina mabati ma box profile. Twina versatile. Twina Roman tile. Na tuna corrugated. Na beizito ciothe nĩ bacĩrĩre mabati maya nĩ magũtũra tondũ wa mũthondekere na warranty itũ no ĩgĩkorwo ho alafu thaici tũratwara na nyamũ tũreta package tũreta pay and carry pay and carry ũguo nĩ kuga production nĩ instant warehe order immediately production ikaruto. Haya ukaheneana order yaku na ore othimete mabati maku kuringana na size ya nyumba yaku makauma hau pay and carry haya kaina inywe haya alafu rĩu tugathiĩ gĩkĩro kĩngĩ tugathiĩ twareka site nĩndĩreka site visitation haya tondũ kũrĩa andũ makorwo magĩbatara device we Mr. Omega we ukwenda we ukwenda ona ũgagĩteithagia thirikari we ũrathiĩ nginya site Mr. Omega arakinya site ciothe ĩrĩa twa invite tugakĩmũhe device ya he andũ mathumburagwo nĩ ithimi he andũ nginya mathumburagwo nĩ choice of color tugakĩmwĩra ũrĩa egũgĩthura na thogo yo no hau no tũkũmũtwarĩra tũgĩstampa twagũgĩkĩonania site ĩyo nĩ Omega tũkĩrĩ site ĩyo. Very good. You are now a specialist and advisor to those who are building aria marabanga gwaka aria marenda gwika renovation na maundu macio mangi mothe. Yes. Hi, mijo. Traveling for work? Yes, mommy. Left Miami last night. Had a meeting in Buenos Aires this morning. Always so busy. Yes, mamita, but always thinking of you. Hola, precioso. When are you going to come visit? I'm in Chile now, mommy, and not sure when I can come see you. Argentina, Chile. I can't keep up. When are you coming to Colombia? Hey, ma, go check your front door. The door? What's at the door? Oh my! You came! Yes! I'm never too busy for you, mommy. Stay connected to what matters. AT&T Unlimited Premium PL, the plan that keeps the 305 connected while in Latin America. With unlimited high-speed data, talk, and text at no extra cost in 20 Latin American countries, now including the Dominican Republic. Coverage and data speeds vary. International usage should not exceed domestic usage. Visit your nearest AT&T store for more details. Trading shouldn't have barriers. When Robinhood started, it was built to make trading more accessible. Now, Robinhood offers more sophisticated trading tools. Experience the future of trading on Robinhood Legend, the all-new desktop platform that harnesses intuitive design to deliver a seamless experience for traders. Free to use with a Robinhood account, the future of trading is fast, powerful, and precise. Experience it now on Robinhood Legend. Sign up today.
Investing is risky. Robinhood Financial LLC, member SIPC, is a registered broker-dealer. Other fees may apply. When we started writing our thoughts down on paper, it opened up endless possibilities. Ideas could grow beyond the borders of the mind, and it changed the world. Somewhere along the way, we lost touch with paper, distracted by devices made for every purpose except for thinking and focus. On edge, waiting for the next notification. But what if new technology didn't pull us away from paper, but brought us closer to it? Listen. That's not paper. It's the sound of the new Remarkable Paper Pro, rewriting the future. A paper tablet with a true color ink display, gentle reading light, and unheard of tactility. With digital features for taking notes, thinking, and organizing, without any distractions. Paper is about to change the world again. Get your paper tablet at remarkable.com today. When it comes to finding great deals on suits, timing's everything. And now's the time, because Macy's semi-annual suit sale is here. Save 40 to 60% on new suits and blazers from Calvin Klein and Michael Kors, with performance suits starting at $99.99. And if you need advice on the perfect fit, Macy's free personal stylists are here at the store and ready to help. If you need a new suit, there's no time like the present, because the Macy's suit sale won't be back until the fall. Savings off already reduced prices. Exclusions apply. Check engine light on? Take the guesswork out of your check engine light with O'Reilly Veriscan. It's free. Ask for O'Reilly Veriscan today. O'Reilly Auto Parts. KE. Right. Jorwa ito ikirehero tumae. Yes. Ndenda gutigirira uhoro uyu wothe ni ndarikia. Aito mojari waimi ona konjiara kenjo hera goina ligito yenyito ngekionjera handu ameli tatu ora naguito etini niengolia kwekatia demo embelia dura wagwa maidali makiuma alirikana te gotio getumandire luo na thina cionago ni arume okirire rotine dorete ari muru gethiere muru kamwona na maitho kana kinyare muru gesukero kembathi ngiona enda rongie mukiraine wiri wakwa wothe ni wendire kuinaina nayo ngoro ekenda kwambatira. Thank you so much SK Kimani the late koraya naguito rwimbo rudaro igwete na muthuri wetagwo Roger TBT. Yes, Roro them days. Yeah. Nekoro igua ginya ngoro theini. Aigua gore njigua ngeina wetagwo Ngai. Roro. Thank you so much TBT maudo magakorwo me very good and very nice. Ndirenda riu tukorwo tukirehera mugeni witu nigetha tukorwo twina kahinda kega ka njorua itu ya kothi. Are you ready my people? Gagocokeria ngatho aratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya. Mwaura Mwaosh, good morning. DJ Fadzo, how are you? How are you? Ona kairetu getagwo Florence akoragwo kuria there in a lounge ya kuria Kiamburu. Didi akwera kuria Northern Bypass. Kuria Karaiko Master akorwo agituinira. Akorwo akimuinira. Yes. Hakigathirwo emetaboine. Yes, ndona mundu gwitwo Kinywa wa Farmford. Degwa wa Sarvid emetaboine. Ndona mundu wona kife wa Damis Leather na Bonwa Brimac Electricals. Mundu garo Kinywa. Ginya o masegera. Ndari gwatere no akarata uriro ni mutumia wake tondu mutumia wake ni ongeigua. Etagwo CS Murkomen. Aido aikitie bebe yake rima. Ata kujo hama segera ni kiri. No kunyitwo. Atire dogo Murkomen oranyitira ki. Ndiki ndagwika we. Aiha arari ugwe ha. Tamoya na ba kwa.
Kaiwa matune. Kama namba yako almuna ndiri huku. Nataka ngire na ngari ovyo. Jose Ads. Ndakora DJ Fatzo. Asaru bidumaniririe Kameme wa City. Ona korea seaboat maniririe Kameme. Dr. Poro okoro hama korea USA. Miri na masi hari uguo kwa mae. Elena Gashomo, good morning. Thank you very much. Chirowa Naivas kubwa. Alex wa Infinite Hair Care. Nyabura wa engineer wa Johi. Mudogo wetu Lizu wa Pesa Paint and Hardware. Sawa. Waziri tumekusikia. Waziri. Sisi tunasema mko top. Ai, sisi hata hakuna mahali tumewataja. Gava iko top. Mko sawa. Hata mvangi mavitu za hivyo. TBT. Hata mnakuwaga smart sana. Imura twatigana meri na timethiru nawa igira na mandu kandiga ni wonire mukwendi wari na riri mwega kuraya na gwitu witini ngoria ngwikatia ndimuhimbirie thutha wogwo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ũngĩtũmanĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme. Thank you so much. And now we have our dear guest who is here with us. Are you with us? Yes, I'm with us. Are you with us? Yes, I'm with us. I introduce the guest. I am. Ladies and gentlemen, introducing Jorwa Yakodhi on this Thursday of March 2025. Give it up for in one. Give it up in 5, 4, 3, 2, 1. Marokana makuona magathie marena gikeno ne kafa hutie gicure giaku okera ohetukia ogwo miaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwa nĩ njũĩ Jesu Jehovah. Makauga nedera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga ate negũkira wegai waiguire Batimayo ona nie nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha nĩngũkuona Jesu nĩngũkuona nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩ kũnyihĩrwo gwakwa nĩ njũĩ nĩ ũkũnjerera. Jesus. Hallelujah. Asante Baba. Yotugi.
ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ngoraga tigwo niĩ ndĩreka ciugo ciakwa nĩ mũgarũ na ciĩko njĩke atĩa tiga hoire ũtugi nĩgetha hotage gũgũkumia ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ũtugi ndũragio nĩ ũtugi ya twĩ rungu rwa metha ithuĩ Hallelujah. Gĩkuũ kĩa Jesu na kũgirĩka hau Kalivari nĩcigenagia cidirikanagia dire na thire na ũrĩa warĩho nĩ andĩhĩire kahukumiwa kama mwenye dhambi akipigania uhai wangu kadharauliwa na kuchukiwa ili nirudishwe shamba la Edeni niye demogore na thakame ya Jesu demogore na thakame ya Jesu 1 2 3 kamata ha yeah oh my namesake yes wow how are you I'm fine little girl ojetire kanini kairetu kanini kega negai kayana gastesi kanini kega negai gathaka thank you kena kamugambo kega negai good to see you my namesake good to see you namesake uhana atia ndi mwega ngai ni mwega twirigaine nawe gatene twirigaine no ngwĩroragira nie ndi fan waku oh thank you na ni uraruta wira mwega reke ngwire thank you ingĩkorwo na favor ĩrĩa wĩnayo amen glory be to God ingĩkoretwo ndi brother ambassador nginya wa India Jehovah Lord I glorify your name amen from your mouth to God's ears amen all the praises to Jehovah amen ngaitinie na wi muthaka ni kauraria ki kai ni itũngũrũ mami atĩtia iria ciĩna goat cheese ni goat cheese mami na nĩ ndacokire ngĩathĩrwo bio 3 nĩ Jesu at least ngĩgeka kaũthiũ ta gaka gaku ndacuhia nĩ maranjĩtaga anti wa hari atĩtia andũ aya thaa ici nĩ marakuona maranjĩta mami atĩtia aka Mrima Queen Mrima utuhe recipe ĩyo I will ona ithu tukiagire good to see you thank you good to see you Tea Master ni ũmũĩ Oye ona gwĩciragia ngũkora uma atĩrĩrĩ Tea Master mwathani agocwo ũmũthĩ ũhonokie ũmũthĩ ũhonokie biũ ndahonokire Dithemba no harĩa sanctification nĩ o mũthenya na nĩguo hau auga nĩguo arathiĩ atheretie tũtheragia kĩroko ndũrenda gũthiĩ raini ya Tea Master ndirenda raini ciake niĩ ndoka kũhunjia Jesu Tea Master we amba woe mbuku hau ũthomage no nĩ thiĩte wega we tũtikwaria ciaku ũmũthĩ igũrũ rĩrauga atĩa ciaku rĩ ciaku ti ũmũthĩ
kitu na thutha wa hema. Karibu sana. Asante. Iwe njorua ito ya kothi. Wow, thank you. I am honored. A young girl, yes, who is beautiful, thank you, who is a good artist, the fan wa nyimbo ciaku, thank you muno, a very powerful song. Asante. Okaina, ogatweka mumemerekia, you're a member of the fourth estate. Yes, once in fourth estate, always a muheshimiwa. Kabisa. Yes. Riu ture na nirugano rwa kairetu ndigwiciria ni tuguthite third floor wega. Tutire ni hindi turageria kumenyera. Can you imagine na wikarire kiti kiu kia njorua ya kothi? Manegai. We Gen Z. Gen Z. Ni de Gen Z. Oh yeah. Ha terere. Na niguo nduraga ndiveraga ndirete milenio. Asha. Atete. Eyo tutigire na Auntie Jemaima. All right. Na Gathemba. Ni muigwa ri othe munjiraga ndi mukuru ndi Gen Z. Aria marakumenya maragwita wi mukuru ri ni aria makuonete TV ni miaka mingi. It is true. Riu we wikaire tukega. Karibu sana we njoro ito ya kothi. Amen. Na ni njoi ni gukorwo ukiaria tuigue kana Helen Muthoni aina gogwo akaina ukaigwa araina ta Dolly Parton. Atia. Celine Dion. Atia. Demogo. Atia. Batwa athiereire rugendo ruhiana atia age ni aria ingira ndoro-ini aturite ogwa hiana na ni njui rugano rwaku ni rukumiriria especially our young generation matongoretie ni Stacy ona ni no nguigwira kaundu hau ndukanairie mundu ateuge ehe mundu ucio ni mwana ona ithu no tuwe kaundu turi ona nyuhe kaundu mui koguo ndongerera karia kanini njui na gaku karia njui ugathiathia gatira ngauga kiura ruga kana ngauga ngugerera haha na niguo ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme niguo fan yaku shabiki yaku mothe maku geithania Muthoni agocwo muthikiriria wa Kameme FM haria hothe urathikiriria ni thengio muno ni undu wa gukorwo nyitireire mitambo iyo na ngatho cia mwanya na ngehoka ati umuthi Ngai witu ni gukorwo agikwariria kugerera mugambo uyu wakwa wa riumba ti ati ndi wa mwanya muno kana nikuo Ngai anyendete muno makiria gugukira asha no ni haria athurite umuthi ngoro ngiikarira giti giki ni undu wa ugoci wa ritwa riake koguo ni Ngai gwanyihi baby top ni andu igana ungietire guku magiunikire guku magiuka rira ndironire thimu yaku ndirauga Ngai ni mwega ni ndaririkanwo ni thengio Ngai ni undu wa kundeithia koguo ona gukorwo wina namba yakwa ri reke tugwete hau ri wina namba reje kabibi uhana atia ni ndirenda ni atia rauga ina ni madiriganiire Ngai ari onanie na ni thengio ni undu wa kunjeta na ndiroya kanya kau no huthu. Thank you. Yes. Thank you. You're so humble. Otori ogwo. Tamakare unie dio dogi. Nie riu nyinaga ruria rwa dio dogi. Joyo ogwo. Wow. Goshage Jesu hede ciothe. Tamakare ni ruko rwimbo rwakwa. Tondu tiganira tukirikia. Tondu tigane Jesu ucio baby top ndungijoy. Wow. Ndungijoy onaki. Kairitu gaitu ndegweta kabebi niguo njitaga tondu we kabebi we kadori uye na kadori tajira tirire kadori marito maku ni mariko macio Helen Muthoni no Muthoni ni ria mami na ni nyendete muno kuri kuwa tondu ucio mutumia ni wa bata koguo njitagwo Helen Muthoni ria gatagatiria ku ni ririko honey Ni ndari gweta sweetie riu ngwenda undumire ka M-Pesa ndwindironi ngitumagira 100 nima ni watumanire 100 mwana itutamba unjire atiriri mbeca icio rutaga ku Ngai ngarathimwo na ni ngarathimana riu ni ukundumira 100 no nginya nguikie kanyamu kadori no nginya riuma gukora ka Samsung ni reke inde mwire andu agicagi ndikwenda gwito harambe please ndatonga ndigeto harambe please nie njitagwo Helen wa boy wa Muthoni ona ndire ndauga uguo ringi ndire wamenya
Kabubu. Jitagwo Helen Wambui wa Muthoni. Wambui ndigũconokanirio na ti atĩ nĩ ndĩrĩthũire njitanĩtio na cucu witũ ũrĩa wanderire na nĩ mwega mũno makĩria na nĩ ndĩmwendete etagwo Roda Wambui wa Munyori. Kana ga cucu gaka kangĩ ga cucu ga Stacy ona wa Kairũ ndũĩ nĩ ga cucu twana twa cucu nĩ tũingĩ nĩ na tũratuĩka thikũ ici nĩ tũrarĩra we nĩ ũkũrĩra aca amen ndingĩrĩra rĩngĩ wa Kairũ tondũ wĩ wondithie ta number 3 takia Kameme nĩkĩo tũkũreheire ageni twana twa cucu. I love that ũtuĩtwo cucu wanyu ndwĩtwo cucu witũ mami wanyu nĩ Muthoni koguo nĩkĩo ngĩgwĩtaga kana nĩkĩo ka baby matamaka rĩu anga nĩ ũguo mũrehere icuka ngue ka baby yes ta njĩra atĩrĩrĩ maitũ Muthoni agũcoka aciare wĩ kana ga kaigana niĩ ndĩ kana ga gatatũ na gatagatĩ gakwa na ũrĩa njokete thutha nĩ harĩ na gap ta ya mĩaka 10 ngwĩciria nĩ ahingĩte chapter arabu ngĩmũ surprise ngĩgĩũka wĩ wa gatatũ ndĩ wa gatatũ koguo kwĩna first born second born and you're the third born boys or girls ni mutumia ũcio nĩ oĩ kũiganania wega tondũ arĩ na tũirĩtu twĩrĩ na tũhĩ twĩrĩ rĩu acio a mbere erĩ manyambĩrĩirie rĩ wa mbere nĩ mũirĩtu etagwo Wanja hena Kimani na rĩu niyo then hena Munyori. Wow. Yes. Ũciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo Karatina Nyĩrĩ. Karatina hoye. Yes, I am Karatina massive. Oh, cash crop. Murima ndani. Na kũu nĩ kuongerereirwo ngathiĩ primary school. Tũgũthi kahora. Oh, sorry. We, atetea. Kaĩ twĩna mathaa maigana? Maitũguo na mathaa mothe. Mwana wakwa ndangĩhĩkwo. Okay. Gaka nĩ gothaya getagwo Wangui gaka wa Ndirangũ nĩ ga cucu onake no wa cucu cucu wa watĩtaga champion gaka nako getagwo Stacy nĩ ga cucu nĩ ga Karatina kabisa nĩ wanyita twana twa cucu nĩ tũingĩ na nĩ ndĩ kana kaguka atetea onakorwo no roja nĩ kũnyingataga ndarema ndĩ waguka kĩrumba atetea koguo tũgũthi kahora tũigue waciarĩrwo Karatina ũgũthoma atĩa tũrĩrigiete nima ndĩraigua ũrĩrigiete wĩ wa Muthoni nima ndĩna ciũria nyingĩ Wangui nĩ ũndũ wa Nyĩrĩ county ndukarehe kombo ũrĩa wa ngemi nĩ mwĩna kombo wa kũinũkaga ngemi rũcinĩ ũtũthomere mohoro marĩa ũrona matingĩeterera tũrũge ithaa tũcokererie na the one and only Helen Wambui Muthoni. I love it. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũka mũingĩ no twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ twakora thigari ikĩmunya ũgĩkompea mĩena ĩngĩ ya bũrũri ũrorega fertilizer karĩa kararehirwo thĩinĩ wa Mount Kenya region na Nyandarua itũ thirikari ona nĩ tũthakagĩra kama kuna mbolea yenye patu kwa store na imeexpire idestroyiwa haraka mara moja na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa kaima kũrĩa yumire kuma icukĩrio rĩa Amerika na kũrĩa yumire rĩ kaima ta expired no thirikari wa mweri nĩ twĩkire kĩgio Oma wĩigĩrĩrĩku no camba arĩa matarĩ mĩhaka-inĩ na nĩ makoretwo makĩgirĩka kũheo ibandĩ matikũgirĩka rĩngĩ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA na nyũmba cia gũkomwo nĩ gwakwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Rũriĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkũrũri mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ningĩ nowe gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ orĩtie aithĩramu kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũnyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩaria kĩharo-inĩ kĩa Moi Stadium taũni-inĩ ya Embu na nĩ hĩndĩ ya mahoya ma kwĩnyerekia marĩa moĩkaine ta iftar. Onake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Hassan Omar nĩ agathĩrĩirie atongoria a makanitha arĩa mareganĩte na ũteti kanitha-inĩ maramathingata manyitane na mateithĩke nĩguo matikahenio maume thirikari-inĩ na nĩ mĩario ĩrĩa yerekeirio kũrĩ aithĩramu arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mimi ile nataka kuwauliza tu ni mtushikilie katika county but pia mshikilie Mheshimiwa William Ruto na deputy wake ndio waweze kutuletea maendeleo hapa Edcom. Mimi nawaomba mshikilie serikali vile mmesema siku ya leo, mkuwe ndani tupate ile
ile tutaweza kupata wakati huu. Ile ingine najua hii serikali itafanya kazi nzuri, tutaendelea from 2027. Lakini nawaomba ndugu wangu Waislamu, shikeni serikali mkono. That is the only way we will benefit as a people, as a community. Tunashukuru sana, hata sisi Waislamu tumelinda sana tamaduni na tarbia za wenzetu wa Waislamu. Hatukukubali misikiti yetu kufanya ni wanda ambao wa kugawanya na kuleta vurugu. Tumeshikana kina Hassan Olenado na viongozi wa Kiislamu. Hamwe na uguo Omar no ugite onaria matari mihakaine na makoretwo makigireka kuheo ifade matigocoka kugireka ringi. Leo sisi kama jamii ya Waislamu, na nimesikia kilio cha wale ambao wako katika Mount Kenya, kulipoongelewa mambo ya ID, japokuwa ilikuwa tukisemekana ni wale watu wa kumpakani na Waislamu. Hata Muislamu Mkikuyu anaitwa Muhammad Omar Maduki alikuwa akipata shida dhidi ya ndugu yake ambaye anaitwa Ndegwa Maduki, na leo tumekomesha hiyo dhuluma kuhakikisha tumeleta Kenya ya usawa wa kila mtu. Tukihugukira riboti ingi, ahuthiri a barabara ya kuma Gatukuyu guthie mwena wa Ngethu kuu ni Gatundu ya Rugongo ni makugunika na mahuthirwo ni mihango ya ukui thutha wa barabara iyo kugathikwo rami kwambiriria itura-ini ria Makwa ta uria Lawrence Kariuki aratariria. Ahuthiri a barabara ya kuma Gatukuyu guthie Ngethu mwena wa Gatundu ya Rugongo mena gia gukenerera thutha wa barabara iyo kwanjia gwikirwo rami. No na kuhana uguo aria marite na metha ya mohoro ya Kameme Kayuka muingi mashinani maigite ati he bata aria mahetwo kandarathi ya waki wa barabara iyo kuruta wira wina uigiririki matekuriganirwo ni gwikira mitoro niguo kuhota kunyihanyihia thimindi kuri atwarithia ngari hamwe na nduthi. Ndita muikari wa Gatundu North muno mwena wa Makwa turi akenu ni contractor ya wikuo ni arahuthira thickness ire yagiriire na ndoko ni akenu tondu kuma tene na tene gutiri gwako farari kuna itura ria Makwa twambitie guthondekerwo bara tugekirwo rami nguhoya aria marathondeka bara ino mathondeke na uigiririki niguo tuikare matuko maingi na kuri matereba ngari hamwe na nduthi makahoyo gukorwo magitwarithia ngari na ubaciriri munene riri barabara irathie na mbere na gwakwo ona thutha wa yarika muroto-ini wa gwithema kumana na mitino magitwikire bump tondu cukuru iri haha na hena kanitha na ciana no hoigiraga na tondu barabara ya Makwa ni yekirwo rami ngwihoya matereba maria matengeragia ngari mathie na wigirereki na ni ndereba ni nguthi na wigirereki atatu nina mitino andu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutamukagira kwetukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni jetagwo Lawrence Kariuki. Na Ministry ya Githomo ni gukinyaniria waki wa nyumba makiria ma 500 cia gukomwo ni arutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Rurie kuu ni Olkalao kaunti-ini ya Nyandarua. Kumana na mubango ucio arutwo ni marahinyiririo mahimbirie mathomo ma kothi icio cia moko niguo kwandandura mieke ya kwiyandika mawira. Jimmy wa Muthoni. Mubunge wa Olokarau David Njuguna Kiaraho augite thukuru wa guthomithania kothi cia moko wa Rurie ni gwakwo nyumba makiria ma 500 cia gukomwo ni arutwo na bata ciari na arutwo mahimbirie mathomo maya ati ni ndihotire gutindika ni turaka hostels how TBT ya nyumba 500 ma 85 ciana citũ nyingĩ rĩu ciathiĩ itiriinukaga koguo mwana athi na athi guthoma maundu practical maundu ati arĩkia guthoma hau no athie ambĩrĩrie wĩra wake handũ kana nĩ wĩra wa gũtuma kana nĩ wĩra wa mechanic ni turahe equipment anytime from now cia kuhota kwanjia gũtrain ciana iria tũgũkorwo tũgĩtwara hau TBT. Oho gĩte bata mathukuru ma mũthingi makorwo na laboratory nĩguo arutwo manjĩrĩrie mathomo rĩrĩa marĩ manini. To make sure primary school citũ nĩ cia get these mobile laboratories. Tiũrĩhagĩra mũndũ ũgĩ ũcio rĩrĩa arutire nderu angĩmũteithia kana no korwo hihi ke hare grade 6 kana kau gahata uko niko gakorwo ke ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene bũrũri ũyũ witũ. Kiaraho arĩtio rĩ mwena wa Rurie Olokarau hĩndĩ ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo. Mũtongoria wa atumia wa Njirũ wa Wachira akiuga bata mwana wa kahĩĩ akorwo akĩririkanwo ndakorire. Athuri arĩa mwĩ haha nĩ ngũmũthaitha mũnyitĩrĩre mwana witũ wa kahĩĩ. Nĩguo athuri twĩna thĩna mũingĩ mũno wa ciana citũ iria
cirĩ teenager. Ciana icio nĩ irenda mentorship. Wĩra ũrĩa mũnene mũciari wĩnaguo nĩ wa kũrera mwana atuĩke mũndũ mũgima na atuĩke mũndũ gũteithia itũũra tiguo na atuĩke mũndũ wa gũteithia bũrũri ũyũ. Na mwana ũcio ainũka nĩ arĩkoraga we ta mũciari wĩ mũrĩu, we ta mũtimia ndũremenya nĩ tũramũteithia, na ciana ici nĩcio rũciũ rwitũ. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni. Hau nĩho ngũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Ĩndĩ wanacihanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ngũcokereria na mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamuka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bogwe Men na mũthekie Ngei thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ. Canjamuka na Muthoni Wakirumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Oh yes, ithuĩ nĩ thaa 4 nginya thaa 8 mathaa ma njorua ya kothi TBT. Thaa 6 na ndagĩka 11. Good afternoon, na niĩ njĩtagwo Baby Top aka Wakirumba. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Tũgĩcokereria kũrĩ njorua itũ ya kothi. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra mĩtambo yaku nĩ yacoka. Nĩ ndĩrakwĩrire kawiki gaka wĩbange na ciũragĩrwo tũtagĩko tũtũ. Rĩu nĩ kwega mũno makĩria ndagĩka 3 cikorwo cicie kĩndũ gĩtagwo sun outage. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, no nĩ ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa Amaco very fast. Yes, Amaco Insurance mũrenda ũtigĩrĩre atĩ we wĩ mwene ngari wĩna thayũ wa meciria, ona we ũkuĩtwo nĩ ngari ĩyo ũkui wĩna thayũ wa meciria, nĩ kũmenya atĩ ngari ĩyo ĩna rũri rwa Amaco Insurance wĩ mũgitĩre, you are covered. Na to ngari magitagĩra cia PSV, no magitagĩra biacara, kwĩna cia ya mahiũ, insurance ya mũciĩ waku, thukuru, ngari personal, mwako hamwe na aruti a wĩra, ona rũciũ rwaku kwa Amaco Insurance we wĩ mũgitĩre. Nĩkĩo marakwĩra uikare wĩna ũmate kuna usalama barabarani ukiwa na Amaco Insurance. Namba ya thimũ nĩ 0738 31 2121 0738 31 2121. walie na Amaco Insurance. Very good, very good. Tukĩingĩra kũrĩa kwa lipa. Yes, lipa. Rĩu nĩ matumũrĩte project njerũ ĩrĩa ĩretwo Terra Gardens Ngong. Magĩtumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer. Wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795. Ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash mekũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750. Wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong Town, barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kũbook site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Kameme Weekender. Sunday nĩ yũkĩte tarĩki 23 March. His Grace Bishop Mũiko wa Nderi nĩ arakunyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Karibu Town nĩ thĩinĩ wa special Sunday service ya mahoya ma kũmũmũra na gũkonya mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa family. Magongona marĩa mahandĩtwo nĩ arogi na aragũri, gwaka kĩrĩa kĩmamũre nĩ shaitani, mĩrimũ, ũthĩni, bara na mĩtangĩko ĩtanathira. Ũkaũ wĩtĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jeremia 24 mũhari wa 6. Ngũmahũgũkĩra ndĩmeke maũndũ mega, ndĩmacokie bũrũri-inĩ ũyũ, ngũmaka na ndikamamomora, ngũmahanda na ndikamamunya. Service ya mbere nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginyagia thaa 5, nayo service ya kerĩ nĩ kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 8 cia mũthenya. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 14. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petance Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Huko Petance Driving School muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petance Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45
05 Githunguri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Thank you so much. Ne turenda kwerera arutwo kwina Intex Korea Mount Kenya University tumitaga MKU mena ruhonge goko gwitagwo Thika kou nikuo the headquarters kana the main campus mena law haha hetagwo Parklands goko Nairobi mekondo gwitagwo Githumo. Yes, Mariokuo na Mariokuo na goko guo gwitagwo Kakamega mekuo Mombatha Mariokuo Meru Malindi na kungi kuingi na ni marandirira ati ni makoragwo na intake ya school based programs ya April, August na December we urenda gwika PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs oka Mount Kenya University urenda gwika Medical School, School of Nursing, urenda gwika School of Business and Economics, School of Law, School of Education ciothe nĩ gucikora Korea Mount Kenya University. Namba ya thimu ni 0709 153 000 0709 153 000. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199 utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza *858# ya self service ama utupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Wĩ muhuri wa biacara, mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku. Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria. Nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you so much. Nĩ twacokereria thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ma njorua ya kothi getwo Wakirumba. Yes, na niĩ getwo Gathemba. Na turakurihira biru yaku ugaikara ukiroraga biru-ini yaku tugagwikirira besha kuhetukira *770# mathanduku ni mana ugathura ithanduku na ugakorwo wina munyaka wa gukorwo kihotana kuma 1,100 200 na jackpot ya 1 million Kenya shillings tugakurumiriria thimo na ni undu wa njorua itu ya kothi ni tuguikara tugigwikigira data ya 1000 Kenya shillings ukamukira message yandikitwo T not a sai. Yes. Kuma kwa lipa jokerero horo wa mafati maya ma Omega nyigire kuri mugeni wako. Mafati ma Omega mabati ni mafati mahetũkĩtio ni KEBS ni kuga atĩ ma ni mafati mega na ni magĩkĩro kĩa igũrũ mena guarantee ya 15 years uguo ni metĩkĩtie atĩ mafati maya ma Omega mabati ni mega biũ. Wathi kwa Omega mabati ni wendagĩrio accessories ta mĩcumarĩ mĩthaka ĩrĩa ĩratwarana mafati mau maku. Ni mekaga delivery countrywide na ningĩ ni mekaga kĩndũ gĩtagwo customization ũkarengĩrwo ibati kũringana ũrĩa we mwene ũrenda. Mena honge guothe bũrũri-inĩ na nigetha ũreherwo ibati nginya harĩa ũrĩ ni Omega mabati hũra namba ĩno 0715 334444 0715 334444. Wonderful. Mutu turauga ni wa Spencer na ni gokorwo ngigutuga na bero ngima ya mutu wa Spencer maize meal. Turakorwo ni mutu premium uragura duka-ini yothe hakuhi nawe supermarket ire gukuhiriirie na bei igakorwo fashirire wenda kuria gakima kahoreri taru ugithikiriria kameme gaku hagira mai matheruke tumana etia yani haria thindegua akurehere bagiti ya mutu wa Spencer maize flour na no wega gukwera ni gukorwo ngigutuga na bero ngima joke oho guongerere shopping voucher ya kuma kwa Naivas supermarket wo kujira kiria kiragukenie muno makiria na mutu uyu wa Spencer na no wega gukwera ati ni nguka gwa kuja ni nguka kindu twitaga action station turie ngima iyo tutikuria na boss of please. Iyo ni naoru
tukuria na nyama ndo ta thamaki na tugithi hare hawa karuze hau nja na boiro. Yes, na boiro, nyama boiro. Tugakwira mutu ni wa Spencer. Very good. Ndirenda gucokereria kuri njorua yakwa ya kothi twina the one and only Helen Wamboi Muthoni, na ni ndakena muno na ngakena muno makiria ni tondu wa iritu gataya magatucerera na agakorwo ningi ena favor ya Ngai, agakorwo na macambiki aige hiyo na gutukira ugakorwo ngiuga ubebeto macambiki yaku ningi aria mendete nyimbo ciaku kuria ruraya kila mahali tunaandikiwa na tugacokeria Ngai ngatho ati kaire tugaciarirwo kuria Karati na ge third born keka last born. Yes, na hare gatagati urauga ni ciana ingi hena miaka 10 hau hena miaka 10 gap. Hindi yo maito witu Muthoni araruta wira uriku? Maito witu ri arutaga wira itinga-ini riago thea macani. No ria kurima bao riago tinia bao o ria kurenga bao. Yes. Ndereba kana eki ndio yo riekaga hindi yo no uria njui atiriri baba witu niwe mwene gitinga kiu. Baba wanyu niwe wari na gitinga giki kuria Karatina oneho handu hetagwo Ragati. Na riu baba witu agwitwo atia hindi yo? Baba witu eta Raphael Johnston Gathemba. Ati Raphael Johnston Gathemba. Yes, niwe mwene itinga. Niwe mwene niwe mdos. Niwe daddy niwe Johnston. Yes. Hey we ukire mwana wa sirira kiwe. Ni reke ngwire. Tukianjitie wega na mami wanyu akire hau ni ararora biashara mbeca ikiraio gutiri kindu kirorira. Kwa riu ugucoka wingire nathario hau na primary hau kuingira cukuru iriku? Etao Gatondo Primary School. Gatondo. Yes. Na riu Gatondo eyo ri ona ndathiururukaga hindi no riu ndakura ndamenya gumithomai almost nyumba ciothe iria ciari kuu ri ciana hingurwo ri mani baba wa hingurite nyumba icio. Koguo kou ono ngithii Gatondo thaa ici cukuru block nyingi cikorwo na ritwa riake cia Raphael Johnston. Raphael Johnston. Yes, no igwa ena marito ma githungu Mary. Excuse you, Johnston. Raphael Johnston Gathemba. Niwe wari kuroria wa kou. Reke ngwire ngwiciria ona kuroria ni angiamuhoire mawaitha. Senior businessman. Reke ngwire ari ngumo ta ndegwa ndui. Ari ngumo ta ndama wa spares. Reke ngwire ari ngumo wati ona nathari ndathia na nguo cia muci. Hallelujah. Excuse you. Ciana tina ngufie na ndingie njujuire ni baithe kuma ndaciarirwo. Ni ndaikarira njuire yo yari hakuhi hutie maguru. Na ngofia na ngwe. Augite ndikanenjo na hindi yo thukuru iyo ciana ciothe ni irenja njuire. Wewe. No mwariri asa ndekwenjo njuire. Ndogothi na uniform. Ndigũthi na uniform. No gothi na ngofia. Nguthi na ngofia iria ikoragwo na kaneti haha mbere. Ngai wa matu-ini. Na nguo ya gorofa. Na nguo ya gorofa na pamu cia white. Na mutoki wa white no ndainukaga itari na mutoki na iratu ni ndiwe niki anga ni kuheana ngoro yakwa ya kuheana ri hindi ciothe ndainukaga itari nacio wanjetie compassion tene mbere ya Ngai. Haya ni uguthoma wikaire tukogi ni ndikaire tukogi biu ya biu na no menye wi muhonoku ndingikuhenia ni urathoma wega ni uhoro wa mabuku ri kwanza mathabu ri ni ndamendete muno na ndarikaire tukogi ofio na ni ndamenyaga ndi mugi na nigukuhe karugano ka hindi ngidamenyete nginya no njuhigirire arimu ona ngamahenia ndi murwaru nigetha nyinuke mucii wewe mugi ndi mugi ndi njuhiga ya bio no uhoro ucio ndakwira wa guthie thukuru na nguo ya mucii ya white ya neti na guthie na irato cia pamu it was short lived. Tutire turakinya short lived. Okay. Twi haha kuhiga. Okay. Dynasty hoy. All right. Hustler loading. Ni ndari muge. Ndari muge bio. O ate ginya mutumia mwarimu ure watuthomithagia tago Mirika. Mrs. Mirika. Ni ahuragira shosho akamwira muiritu uyu waku ni ari maheni. Shosho hakuhi oe Bible auge asha. Muiritu uyu wakwa ni ndimui. Gutire hindi ari gaka kairitu ni kega pio gatire kahenania handu. No reke ngwire ndatheka na hau thutha ngamenya mutiramenya uria mui gakaninga. I was but very bright. But bright.
ni uguthoma wega ni ukuingatwo cukuru hindi undu ngikingatwo ni uguthoma wega ni guthoma wega nginya hindi twakinya class 1 wakinya class 1 yes arafu riu class 1 ndakinya ri tiri gukugia bomb blast ya Nairobi kai no enyerikana ina Nairobi gia serious bomb blast ya Nairobi ya 98 yes baba itu ndagikwira hau ma akwira ko ufundi house agikua he na riu tondu akua ri akua na iroto citu ciothe na thie na muturire ukigaruruka kundu rathia na nguo cia neti thukuru na ngofia twerirwo muthenya uyu ungi muthenya ona matietereire nginya macakaya kana ki muthenya uyu ungi njwire yo yenjwo then akorwo nduguka na uniform guku ndugakinyange then tigo guo muthenya ucio akua ri na twamenya ni akua ri eno ya Osama bin Laden no ndirahumuka humuka ngai ni gwambete gugiciria ni kiundu gitari kiu riu twanjiriria thaa ici niki keke nyambe nyue mai makwa mapaputi maundu makoraga andu kai maundu makoraga andu ikana riu ni ahuruka ma ito icio ngai angirocini na ciothe maui ni rire ndaiguire ni akua na agithikwa ngai iria-ini ni iyo sama githi ndakiuragirwo na agithikwa iria-ini ni ndagura ni kitana nitane tu mathiko macio nyambe verify mundu ucio mama ni akua because he killed so many lives not just including your dad. Yes na ni kuri angi matigirwo mecio je kuri angi matigirwo ona matoe matari mbere kana thutha njera atiriri riu ni tucoke turore nako ate mutheo na atahurukite ngai Raphael Johnston ngai amuhe kihuruko gitathiraga amen ugithi haria hakoragwo na monument yes monument ri ona ritwa reke ndio iraihu muno hau uguo Raphael Johnston Gathemba ri hau ri hau kaino iri tutuonaga guku mai mawoi nyidire ndaigwa rugano rwaku for sure ndore waigwa tajira atiriri riu ati cukuru ni mwanje kuharaswo weruru shudu goke na njwire yo please yejo then uniform tutienda kumenya kuria ukuruta no rucio ke na uniform mutheo na ti muthike asa so riu ni pirka I remember mami akinye njwire yo tondu nani ngiendete uthaka athia kwenja twariraga ithueri enjaga thutha nganyita ona gucio ni ande matamagire na magathe tondu na riu ri arakwenja naki na ni utuku riu arenja na mbeca iriku hindi yo mami ni okiteri wagajia guikara umucie and we had a younger brother riu uyu nyumite thutha nake riu arenja mbere nganyita ngekira moko guo akenja thutha nganyita guo so twagianire but finally ni enjire na keigwo urumure tondu gwcia ni erito ni muthenda kai ukanyenja njwiri so riu ona later on ria ndarerire njwiri I think mami andwara broda njeri na wenja riu umenye niwe tondu ni atuire akuite murigo ucio wa nderi tudikana mwenja njwiri then ni ndamwenja no ni kwaga wiki tondu riu riri akua ri riu twahamurithirio ithuothe no ni wega kuhika ngai tura we tondu ciahũthĩrire Uber kana ki mwahomorithio no ni aria riu makionire ni ene kuu riu niguo guthia muno mostly kwa in-laws I don't know why but it's a bad culture ya kuona ta riu inywe murari ene mundu uyu akua gukira ona aya ciana ici ciake yes urenda kunjira mukihamurithio ni andu a muthe aciaria muthe na andu ao kai wako no ni twamohoire na tutire thina ona tutire na thina nikio turaria na thina na tondu no matumikire giko kiu ri no kio giatumire menye indo ni ithiraga uratindo kinjira we de hambo guku ni kumenya atiriri thaici muthoni no ukorwo nacio then next minute nduri riu mwitio ni wake surely riu ni we njwiri
Ndirejo njwire. Ni kwa haragana. Yes. Ni mwahamurithio kuria kwa baba wanyu. Yes. Kwanyu kuria muwi. Kuria riu tuwi. Ati no mami wanyu umite itura riu. O itura riu. Kogwo ati muumire na maguru. Twambatire na maguru na tutirabatara ngari. No kwambata tukahituka kanitha wa PCA tukambata na hau rugongo. Andu aga tondu ni matuwi na ni moĩ rugano ruru. So na tugikia. Ndirona mheshimiwa Rigiji akinyandikira tondu ni mathera. Mugeithie muno mheshimiwa. Ona mutumia wa Kimani wa Icũng'wa nake mitambo-ini ni wa kumathira ni wa Karatina. Nice. Karatina yothe ikirite ki. Ati mukiambata karima. Tukiambata oro wega no ngwiciria mami niwe wambite kwambata. Tondu ni anga ndaumite bagabaga. Nona ndi ngoragwo na bagabaga we. Riu na wina thari. Riu ndi class 1 how. Class 1. Yes. Ndi class 1 how. Unia kwitikirio kwa indo cia nyumba. Riu ni reke ngwire ndakorire mami ni aumagarire. Ngeingira ku njitanite mami. Ndathire gikora hena mutumia ungi ku wahurire bara na akijingata na akijira uthi gwa shushugo ndirenda gukuona guku ringi. Uyu urakuingata ni sister ya muthe wanyu kana no? Kwari atiriri muthe kumbe ni ari na first wife. Haleria. Na ngamaga ati haleria. Mutheri ari na first wife no anga magakorogocana ni ndiuĩ ndeto ciao no ni kuigua kogwo agikiona ni kabangĩkĩrehe mutumia ũngĩ rĩu niwe mami no akinyita rĩu rĩrĩa muthe akimahoria ri tirio rĩu mutumia wa mbere agĩgĩũka kugo gũkũ nĩ gwakwa umagarai kogwo no kumuhamurithia wega acũcũ wanyu meko to nĩ makĩũĩ inyuĩ nĩ mwĩkũu na mwĩ ciana ithatũ makirĩte kũ kayo woka ena indo nacio nikio ona ikaraga Kareni riwo nawe ungisaidi nao wa Kareni anitakire mukoigu kabisa ndore mukigu nitoke hau ati hoka Stacy na Ndama ni saidi na Stacy atia ndigaikara wana ine ne guthie kwa Ndama ni kura kwina indo ni ugacagura mwena uria wina indo ati ukihorwo riu ni mutumia uyu ngai na ngenyugutiro kirai na ngiumagara ihenya muno ngigithie na ni mandagithirio gwa cucu itu now my maternal grandmother uyu wa boy yes riu wa boy mamu wanyu na ngikora riu mami ni kwakire na my younger brother na tugigeikara kogwo twakiumire ona nguire ciari mwiri for the longest time I stayed with one outfit gathikati kari hokari kama nuona ta Scottish tufiriri kau niko ndari nako na gafurana ka red iguru gwicia nikyo nyendete radio ni ndaikara na nguo icio ihinda we kodo na ndirathie thukuru geto haria mbere kiria mwarimu ona itharie muhure nani gikuri gikuri ni uri ugiire giko mwana witu ona ngangwiciria ona thuya ndingiagire tondu riu tuma muci uria high end life. We were living a high end life. Then took our maternal grandmother's home. Kuni kodagire culture shauke ya mbere gukora nyumba turahata. Tutirathambia. So it was a bit weird. No you have to make do with what you have. Kogwo niona gwiciria tha icire niona ungindwara rokichogio ri ndimakaga muno nimenyaga no go survive. Gutire kodo ni enjoy itange survive. Mami wanyu gwitinga kuma na rĩo rĩa mbaũ. Riu mami turi wona thina urokira atiriri ni amba agutho ni bomu igiri. Wa mbere muthuri arendete ni akua na ti mũrwaru. Matiganire maybe a few days ago tondu agithia Nairobi agagĩũka weekend. I don't know, I think the bomb blast was on Friday. I can't remember. Tarehe 7 mwezi wa 8. Yes. Mundu tarari handu mundu rakwiriire maundu manene then ni athie na wero ndanacoka ndanoka iyo ni bomu ya mbere ya keri hari urareragira ciana ciaku no roi ni muciiri na andu are marakunyitite ri riu ni makwira umagara ino thika indire mwiki wega ni acoka maitu witu aingirire gitanda agikoma muthenya ore ndonire okirite ri ni muthenya wa mathiko na twathi mathiko tondu ndakwira baba itu ari ngumo ta ndegwa ndui twathi muthenya wa mathiko no amenya twaikarire na macambiki hegerera-ini kuria twina macambiki turaikara kuria riri kuu niguo twaikarire hegerera-ini tutingĩingĩrire ngĩti ĩrĩa turia muraingira muria twamuthikire twĩ rũgũka-ini ona ithandũkũ tutionire. So mathiko magithira
mami witũ tũgĩcoka oro muciĩ coka ũrĩrĩ rĩu andũ agĩcagi-inĩ tũkĩoĩ depression nĩkĩ aca mũtingĩmenya eciria no gũkoma arakoma hanini nĩegũkĩra. Let me tell you that woman has slept for years. Ate? Tũtekũmenya nĩkĩ miaka mĩaka K, what are you saying? Maitũ itũ Muthoni Ngai arokũrathima akoma mĩaka tondu riu ona andũ arĩa riu maretuaga nĩ mamwendete riu nĩ monania true colors rĩrĩa ũramabatara muno ngũciona nĩkĩo itakuona arata ingĩ tondu magũtiga makũrekania kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ gĩathira cama koguo gũtirĩ kĩndũ mangĩoya kuma kũrĩ we makarĩkania nawe. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũrata ona ũmwe wa mami woka kũmuona ndigwĩciria ndiũĩ tondu ndingĩririkana. Rĩu twacoka gwa cũcũ na cũcũ arĩ mũkũrinũ na arĩ mũnabii rĩu wĩra wake warĩ wa gũtũmwo nĩ Ngai. Rĩu cũcũ witũ nĩ agĩikarire ũguo na arĩ mũhoi na no mũhoi ona rĩu aikare ũguo eheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ekuoya magũrũ na nĩũĩ akũrinũ mathiaga magũrũ tondu makarĩho na kilomita akoya magũrũ agathiĩ cokera hani imana nĩguo manjerete kana gaka ndikaiguĩrĩre na ndũkarĩre ndĩrona ta ũrenda kũrĩra na warĩra nĩ ũkũndĩria ngũcoka kũrehe guest nyendete gũkũ ngũcoka kũrehe ma gangster ndikũcoka kwenda ũguo kaba tũngĩgĩtĩkĩrire ũrĩa ũretuĩkaga a host nginya nĩ andũ a TV mawoi rĩu tarora maũndũ marĩa twĩrehereire gũkũ makanginya ona wĩ hakuhĩ kũrĩra ta njĩra atĩrĩrĩ cũcũ wanyu akoya magũrũ cũcũ wa mbui muoyo Ngai amũrathime mũno makĩria agathiĩ atĩa akauga ndũmĩrĩri nĩ yoka rĩu agatwara ndũmĩrĩri akoiga atĩa we rĩu tũtiũĩ kũrĩa atũmwo gwĩciria na rĩmwe nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩa atũmwo kwa Moi State House na nĩ ekuoya magũrũ athiĩ nginya kũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo arĩ mĩtwara arĩ mũnabii. Rĩu niĩ rĩ na maitũ witũ rĩ na kahĩ gaitũ kanini rĩ nĩ mũrathoma rĩu no tũrang'ang'ana no tũrathoma ndukũ igĩrĩ tũkaingatwo mami ũrĩrĩ iratũ ndirĩ hihi ũrĩ wagĩa na mũrimũ we nĩ njũĩ ndũrĩ wagĩa no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na mũrimũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩra gatene na ndũrĩ na iratũ rĩ ũkacinwo nĩ ime ndira cia magũrũ nginya ũgakinya handũ rĩu ũkinya na twara tondu kũgũrũ nĩ kũraigua ruo mũno rĩu ũguo nĩguo twathiĩ ũguo rĩu niĩ nĩguo ndathiaga thukuru nginya kĩndũ class 3 2002 rĩu andũ nĩ makwanjia gwĩka mathabu ma mĩaka yakwa no hatirĩ na thĩna no mega na gũtikĩrĩ mĩaka angĩhoire mũndũ Bwana Yesu asifiwe sana amen nĩ ya Ngai na nĩwe wonete ngoro haha 2002 Ngai arohurũkia mũthuri ũcio kũrĩa kuraga na mũcarĩrie ga special place na mũheage kĩrĩa nyuaga o mũthenya tondu mũthuri ũcio gwĩtwo mũthuri ti Kĩbakĩ nĩwe watũmire ngathoma tondu ndakinya class 3 na hĩndĩ ĩyo bado ndĩracoka thukuru ndaingatwo ndukũ igĩrĩ na bado no niĩ namba ĩmwe no niĩ ngũinũkie kĩheo no niĩ ngũthiĩ gũbĩrwo harĩa mbere ya ciana ngĩragwo ndĩna mũhũra na bado no ngũthoma na I think rĩu rĩrĩa gĩthomo gĩatuĩkire free rĩ cũcũ nĩ agĩire na tũbeca tũnini twa kũngũrĩra at least karatũ tondu rĩu ndarona cia kũrĩha at least tondu ageragia kũrĩha thukuru gũkarema rĩu rĩrĩa tũbeca rĩu twagĩcokereria rĩ nĩrĩonire tondu mwana ũyũ no mũgĩrĩ reke ndĩmũgũrĩre karatũ no ndegũtigwo gũtũmwo nĩ Ngai no egũtũmwo koguo no atuĩka mami wa mami na mami wa brother yakwa mũnini nĩwe ndĩ wa mĩaka 6 nĩndoĩ kũruga ngima no ya mbere yarĩirwo na iciko nĩ gũtondora mũcere ona mami nĩ aririkanaga mũcere wa mbere wa curire hakuhĩ wothe na ti mũcere muoneki nĩ kanini karĩa karoneka mũgakoba na hau hetwo hanyina mũringo akamũnengera gakuota rĩu kau gakuota rĩ rĩu ningĩ nĩ gacura so it was mami ũrĩrĩ nĩ mũringe nĩ depression mũtiramenya biũ na tũtiramenya tũreciria atĩrĩrĩ no egũkĩra tondu mami nĩ mũtumia mwĩrutĩri wĩra biũ arutaga macani ndũngĩamũcindire kũmatua no rĩu tũreciria atĩrĩrĩ nĩ ihoru rĩrĩ rĩa gũtigwo nĩ mũthuri wei nĩ rĩgũthira year 1 year 2 year 3 year 4 ngwĩciria ndĩ class 6 rĩu we nĩ worugaga kwanyu
na ngakama no riu ni urathoma githomo ni gia free na rikorwo thirikari no igwo guo mama murigo ni muraigwa na itumbe mamuigwe githomo giki kingituika gia free hari andu maragerera ona hi moritu makirite mahere ni wa mbui muthoni na ni maguthoma yes na no urahituka no ndirahituka no ni ndakinyire handu ngianja kugwa tondu riu ri mathomo ni manjia kuritarituha tondu uria urakiambata no guo githomo gikirita yes exactly na nigire na responsibility shigano na kuria na pia ni ndirakuoka ngona mamiti ati ni gukoma ni murwaru then agakinya handu riu depression yaga gutreatwo ni twikaga mania mami witu ajie kugiriria kwanza ukagira thaa kenda cio tuku ajia koina wega ni atia inago cia Ngai na ni wega mundu haria hothe ariri ugabindaga ngoro yaku maundu mega tondu riria utari control ya meciria maku ri kire gikoragwo thiini waku nikio kiumaga mami witu ona nirira uri anagirira cia Ngai hindi we class kiri we gucia ndari class 5 class 4 haugu na nigweri na kuri handu hitukire ditana kwira of late ni ngoretwo ngiaria Ngai ni ahete umiriru wa gukorwo ngiaria uhoro-ini ucio ni ati ndacoka hindi ndi hau miaka 6 uguo ri ndacoka muci ni ndanyitirwo kia hinya ni ndanyitirwo kia hinya ugituika raped yes reke nyambe ndihe biru imwe Ngai ni ndurirwo ni nda kabaria mauma thibitari kaba kuria muraire wodi Ngai NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire, no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your script. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watu aitua uria ukwenda ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megutithania nawe ginyagia utaukwo career iria ukwenda. March intake niravie na mbere kothini ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi nyingi. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ogatarugai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Haya, lipa urahura star 770 hash ni star 770 hash ni ukuona box inya shagura box imwe rio kwenda nono tukoto ikunageria shiringi ngiri emwe na wewe igireta thini wa mutaratara uyu wa star 770 hash ndio tukulipia bill. SportPesa 6 to provide. Cheki mtu wangu, tujiamini is all about to support wasanii na wanaspoti wetu pale hivyo mtaani. Ingia tujiamini.co.ke, register na usubmit video yako, tushow kile unadu, vini unadu. Tujiamini. Let's believe in ourselves. Good news. Reupetans Technical College nitukureheire kothi jero ya CNA neo certified nurse assistant kana caregiver iria ni kothi very marketable guku bururi-ini na diaspora. Kothi ino uthomaga mieri ina na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo igana rimwe ambere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Nayo tonya Petans Technical College hakuwe nawe weyandikithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Right, thank you so much. Goko nigwa kamemeka yuka muingi eriwo na tita joru eriwo reke ituri eriwo reke ituri story nini detekera he tuikare atotore na ria ate when you're 6 years old okay repo yes
ngenyito kia hinya toka kameme-ini nguone wega riu ni ona ndi hakuhi kuhamba metha iguru ni muthoni murehe serviette ni aririre ti master kota na serviette oye rakiarire wacha yarie mtoke acha tiga korera muthoni tondu riri Ngai atumire tugerere maundu macio mothe nigetha tugie na hinya tondu ni amenyaga maundu maria makangora mbere yo tondu korwo nderoraga thaa ici ngauga atiriri ko ndiagereire maundu maria ndagereire ri ndingiri uria ndi na ndingiri na maybe character iria ndi nayo thaa ici so no wega mothe mekikaga kwa wega tanjira atiriri yes wanyitirwo gicagi gwa shosho ni kuri our neighbor we are no na gicagi ri gukoragwo kuri ni gatondo yes gukoragwo kuri na mishie my brothers makagayanio migunda so mishie teta twikoragwo do related so dikugania no one of the homes na do agicagi of course ni marakimenya ni ari mari arathime na ndaikara uguo tondu ni ura miss nyumba ya ihiga yanyu iria wonaga iria ya kwa baba wanyu kwanyu kwareke ihiga yes ru mwacoka kwa ndoro ti kwa ndoro thank god kwari kwa bao no kwega na ni ura miss kamuturire karia muigo ni baba wanyu na kuria murakiona TV riu kaini ndagithia muci ucio twariganirie ri waihiga riu ngagithie kuu ukaruta wira ukariha wira tondu marakiona kamundu gatari na gwa guthie mai kurutithia wira no ni urona TV koguo no wega ni ugukiriha na kuona TV na ngwiciria kimwana gia kuu gigikiona ngao no agituike mutumia hindi yo we how old around 6-7 years shit yeah na kimwana giki how old I think he was either 21 or 17 hey na tigo guo ona ni munini kumukira mwiri keigana umucembe riu ngukwira one robo ayo na Joeli mucembe oh my god iduriru ni dai riu ona ni ndamenyire ni kuri undu moru ndekirwo no ndiari no tauku niki you know children can still perceive undu moru wa mwikira no aremwo ni gutaura ni moru naki no ni aramenya ni moru riu ni ngikiukira kiari gicane kia muci ucio bica yake ni ukiririkanaga ndikimuwe ona kiri mama ni yo anko mwena wa mamu wanyu muoyo fio Ngai akamuiga muoyo fio na no wega tukahoya ni brother ni brother yao ti brother ya mami immediate ngwerire atiriri mici ya tenere my brothers magayanagio ni maithe migunda iganona so we are related in kwa guka Roger JHK exactly riu ni mwana omwe wa brothers ishikana one yes one of the grandfathers tondu riu ni ngimeta grandfathers so one of them son yake who is your uncle yes now blood yes now he would be a cousin to my mother first cousin to your mother exactly. But your uncle yes blood so niona diamenyire no riu rire ndagiukirire takana kanini na ni urakinjira tha ici de kanini riu ke imagine de wa miaka 6 kuri hindi mbere ya jitikirite undu ucio ri ndakora mundu na kairetu ndamuragia ni ka miaka igana wanja ni miaka 6-7 ngajia kwi picture ndaiganaga atia hindi yo kai mundu uyu ataritha no riria ndathire through the process of forgiveness and healing undu ucio riu ndungiaga nikio urona ona tha ici ndingirira tene hai mungirehete serviette haha na rori ni kurira ndirenda Ngai waku ni gwitikira tamakana ku heal na go forgive ona itakire uru nake na ni ndimuonaga na ni ndimuwi na ni umugeithagia wega fio tariwe na tameka igana 60 thereabout close there iyo ni mingi tondu maitu ni wena 60 tha ici ni menina nini ti riu ndingikwira ni miaka igana no ari oho na ni arahuhia na ari no gima wa mwiri the last time I checked na tukamwendithiria kuhona tondu mundu ureka uguo mwana ri muthoni ri ti mundu ina hakiri njega ti mundu ena kauguo nake kaundu niguo tungiuga tondu gutire mundu wina hakiri ciake njega angioya mwana wa mwari wa nyina quote and quote eke uria gwika
So ni haria ngoragwo ndi ni kumuhoera Ngai ndagakue ari mwihia tondu ni twa lose soul kingdom-ine ya Ngai. Ona ngikorwo undu uria mwega fiu ageka no kuhonoka ri then aume muhuro uyu ri ni ngaigwa ri win hari Ngai no hari nita riu hari ari itakinyetie ni atirire ndire na courage ya guthi kumuhunjiria hau riu ndikinyetie hau no batirire grace yenge no ni ndimuoheire fiu na ndire uru nake onaki kai ni mana ni ona ni ndire hagira andu na ni wega tamakareke ngwire wohera mundu ona ukomaga wega ginya utuku. I forgive everyone during this Lent season. Yes, do that. Na ni uria hiteirie anjohere. Thank you very much. Tajira terere. Ni uguthi wire aciari ako no wanyitwo. Ni ndaugire ni mwiri wakwa baugire. Tondu riu ndi kanini ri riu ndiragitembea atia ona ndingehota kunyitithania maguru ndiratembea o he soso akiona we reke ngwire yuri umaku kimara nyuma kwa nyina ngania he ageta mundu ngi hau ayoka akimwira ngania no na ngania tamenya ni atia gwathi na mbere ke ngwiri ndahorirwo Ngai ndahorirwo ta but you're innocent ko umaku faga ku na niwe wereherera maundu ma mothe akire kwa your grandfather we ndoe gicagi ndahorirwo ngirora hamwe uri wahuru ugatuika nam nduraigwe ruo ringi ni shosho wanyu ni mundu uri erire othi a investigate amenye ni atia gwathi na mbere na ndingimutwira ona mundu ucio tondu riri ona kidari na ugi. You know, we need to educate people about how to handle victims or even victors wa sexual abuses. Riu nani ndingikorwo ni mundu njiro ni ekugiko takiure ni njui uria ngomu approach tondu ni njui ruo rwa hau no riu ri gutire education ya kumenya mundu wagirwo ni kumukua atia akinya handu ta hau riu ni ereke ngigikwire ndaguthirwo bara nene muno uyu weka giko gikiwe ni akunyitwo ndugieterere na riu ngige bidi njuge kuria nyuma na no weka uguo tondu ni nderitwo ni ankocio ndikae gugakiuga tondu ni ekunjuraga but now I had to say tondu riu ni nguragwo ni already riu ngikiuga kuria nyuma na uria gwagithie na mbere na no muthenya uyu ngigitwaro thibitari na nyina wa mwana kiocio agitwo na tugigithie ithuothe na ngigechekwo ni ndagitari ndi uria magekire na magikeigua na kimucie tondu ni andu a mucie othe na horo githira koguo gutiro ndwekirwo we ona mothe yo riu ni kireke ngikuire undu riu ndoraga na thutha ngauga ona korwo ni hari na ruo ruingiri ni ndakenire oratha ni njokagiria ngatho undu ucio ni wekikire niki tondu mundu ucio wekire uguo ni mundu rume then mundu uyu wahurire nigetha njerie ni mundu rume so ngigia na rumena runene muno hari arume. Then shosho ito tondu nake ndakiri na ugiri my sister nditoi kana umite thukuru kana kure umite ri o kari wake he ndukio riu mundu athiete ihinda inene ari guka ni aheagwo update akirwo riu ri wambui wanyu ndarakihikirio ni ngania riu ati kuhikio riu njikarite hau ndirathaka na tuindo twakwa riu ati kuhikio my sister akimaka akiuga ati ni arakihikirio ni ngania magitenda tenderia ndeto cio ngiuga kumbe giko kiu nikio uhiki kumbe kunyitwo kia hinya na kuiguithio ruo nikio hiki kumania na hindio na ndari mwana ngiuga ndikahika na ngimena arume ndamamenire kiriu ndamenire arume o muthoni ndonaga mundu rume ngarigo ni ngoma yaki yani Ngai agire wira ungi mwega agiruta mbe mundu rume so it is not good to hate men na niguo nguga arume niega tutire turakinya kumutetera reka tuthie na story theoru tutire hau twi haha haku no mamena mamu wanyu tondu uriri-ini ri ni erirwo ndeto ici acagukirwo no na ndaragia ni ona dio ya survivagia teto ni ndiamuonaga akiria ndiamuonaga umagarite nja so shosho is our primary caregiver
gugucoka guthia atia riu tugikiambia thabari ya riu you grow, you continue, you move on with life. But what that did to me, several things happened in my life. One, ukimena arume wa keri ngigia na kironda ngoro, wa gatatu ngiuga ndikahika, wa kana riu ngiaga arata tondo somehow story leaked out in the village. Ati kaire tukangania nikarashanukire nikarashanukire riu kau nikamutumia kauti kaire tu nikamutumia riu atumia yangi ona matingienda aire tu macere nanie tondu ningumacanura ngukimehe ndeto ngukimera. So I became a loner. Kumania na hindi yo muthoni nginya thaa ici no ngutarire arata kwa ona matingikinya guoko guku. And that is good for me right now looking back, because I learned to entertain myself and I looked to depend on my own strength na kwirora na thiini tondu gutire mundu ungi. And so the life na continues. Na ni muhamurithio kuria kwa muthe. Riu ucio wira ugithirire. Ucio cirona hatire. Riu ona tutire ku. And life continued. Muthoni. Then now my mother, her depression started getting worse. Riu ni hakirisha kwira njira makoro mababu wanyu ndakwite maito icio ngai agacinina gatondu ariri koro mutiingatitwo kuria ko baba wanyu we muoyo no hau niho ni ndiragwikithi mathabu ngauga ta ndungiaripirwo oh god maundu ni mangai thikiriria riu ni gwaharagana biu ni kwaharagana maito witu ndari ara ati arokira kauga mbu we akaina ainaganiriire no riu kire ndiragocera ngai ni ati ainaga nyimbo cia ngai riu ona eka maundu macio magutuhuka na kiri ndareka maundu matari na ngai wanyita mamu wanyu ndari arata othe ni mamumenire of course tondu ni ngato kuria ndio maita gwicokio yes mwari nake ni atwikaga mutumia ndari arata riu mamu wanyu ni eketea riu mamu withu riu ni athiererigire na mbere depression yake agitwika mania ni wona ndara riu ni kuguruka mania ni kuguruka riu ona ndara ikara nyumba araumagara agathie. I remember class 6 and class 7 ndaumagara au okira thaa kenda muku ngukira kiroko handu ha kwihariria thie thukuru ngukira kwihariria guthie kumucaria kuri ari urenda kugaterere uguo thiaga Kiambu Kiambu githogoro ngacemania na andu makirogota indo ri uguo ri niguo ekaga. Yes. Aria mathia barabara matari nguo. Yes. Akeinaga. And then for some reason ndirokire kuelewa baadaye ni ahuraga muno. Mami ni ahuraga muno na ngarigo ni kiathuire u no ndacokire guka baadaye riu ndi mugima ndirokire kumenya ti guthura thuire no ni hanaine na baba muno ni hana baba fio ono ngindora na mami uguo tutihanaine hanaine muno na baba. So gwiciria undu-ini ucio wa kugieka meciria aonaga urandigire niki we urekwithirie niki ukahaha kahurwo ni ne ndeire maciga no na ngiurira mami witu nginya maguru kundu uratengerera macani iguru tondu uramenya uyu akunyita na ndari sawa na gutiri undu wikire na no ni uturitigwo nake hau na my brother na shushu athire. Riu ni kuhonoka gwakwa guokire atirire muthoni wa kirumba riu we na miaka igana ndi riu twiku I've lost it hiena muthikiriria we na ciuria tondu ni homire I think I'm exhausted ni homire no hatire thina homire tuguthio kahora reke tucoke hau ha kuhonoka ri ona ni thutha abotige riu ri handu thie cukuru ri na githomo riu ni gia free kiria ukwiraga ngai ni thengi uthomeri urokera guthi kumwetha thaa kenda cio tuku mwacemania ni bara tondu hiena baba wanyu riu ona ndatwikaga ta bait tondu riu ni ekundengeria acokete mucii turehe biru ingi o imwe tu basi hey umuthi githomo ke umuthi na niguo ndihuragia ndiciria ni undu ndiga very soft spot for you mundu othe wetagwo Muthoni, Esther Muthoni, Nancy Muthoni, Helen Muthoni ni ndika utraibo kari tu riu Kameme Classifieds.
Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera? Mutware Mount Kenya University. Na ni maheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thiini wa medical schools iria ni top ranked medical school thiini wa East Africa. School of Public Health, School of Pharmacy na ingi nyingi. Main campus iri Thika Town na mena campuses ingi Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya ku-apply online kana ku-download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Ni undu wa rugano ruru tutikuhota gwikara tugikuhuragira thimu wewe kawa ya thimu yaku kahura *770# automatically tugagwikira mbeca ciaku tugithia na mbere na rugano ruu. Jeni Muthoni ni ndakuona gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amako Insurance. Beba brother, gari iko insured na Amako. Ingia brother. Haya, eno ena Amako. Eno gari na insured na Amako. Ingira muthuri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thafarine ciaku. Ruri rwa Amako Insurance gicicio-ini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amako Insurance ni kimenyithia ati ngari iyo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thafarine yaku. Na to thabari ciaku tu magitagira. Amako Insurance ni magitagira biashara yaku, mahio maku, mucie waku, cukuru ona rucio rwaku. Ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai kai ni watha nyingi. Ni ndehiana ta ICU muheni wohorori ni hindi arahehia ICU daramaka ucio akiri Ngai usicheze na Mungu. Yeah. Na niguhoire muthenya uyu. Thank you. No ndiganirwo ni kwihoera to ni urathi uguo gathi adamant riu ngaikara ngorie ni aguka riu let me ask you Julia riu ugathi ukenyerio ukahurwo muno riu tugacoka mucie na noro wega tondu riu ni egugikara mucie which is still okay no kathabari kaure riu gatiari kega na gatiari na cama no ukinyire handu na itura wa camba ona iganira riu ona ngwiciria riu nikio na itamakagio ni maundu maingi tondu riri riu gicagi riu no atuika we mucanuku na riu ni moe mamwanyu uri ahanaga makuga ni muguruki then mutire kindu muri athini na tika toguo na baba wanyu akwirire bomu ni runa no mwiro muri arogi exactly so riu ugakinya handu kona atiriri no Ngai mwega kaba kurira kwa Ngai ugwika atia gutire kundu kungi ungiurira ukihonoka riu shosho witu akihoya ri shosho ari muhoi muno ona riu hoya ri augaga fafa awa muthingu fafa keuriki atiriri shosho witu ena fafa na nie ndire how is this the math is not mathing ona we njira atiriri fafa shosho witu ena fafa na amuriragira na akamwira na akamwariria ni niki itari fafa and I really craved to have a dad to ndaririkanaga uria fafa witu anyendete ndarika iritu ka mumwe ka fafa witu gwiciria tondu arume matikio iyo na ni anyendete muno makiria na ni ndirikanaga wendo wake in fact jugaga koru ari muoyo ri igire ndurika nene muno igire ndurika njuru tondu gutiri kindu ingiendire baba itu anyime no riu haha ngeuria shosho itu ri mafiu ara aina baba na nie ndire ni ndirenda baba uyu Ngai tuigire ruja ni ndirenda baba uyu ni nyendete ruja witu mahoi kai mamuige ni ikareho Ngai amuige amen ukarigwo uyu aroiga baba some reason ni ndiamenyire uria ndataukirwo no ni ndamenyire ati ungihonoka ri niguo uri na rutha rwa gwita Ngai baba so ni ndathiaga Sunday school kanitha riku PCA okay wagatondo na ndathiaga muno ni undu wa kuina ni ndiathia kindu kingi na ona mwarimu wa Sunday mwarimu Mwangi ni oi hindi ciothe oragia riu kuri mundu wina rwimbo tiga hereni no era ro gijarina na ndathiaga na no menya riu kwa mami kure mami witu umete ri kwina nguo ciake kuri nguo itaumaga mucii riu mucii acio ta riu kibra uthike nikyo ndekagira to ndi na nguo na ni ndirabatara guthi kanitha hana smart riu ngoya gifura uthike mwena kiari peplum riu kahana fish
Ona na riu design ndinakianjia thaa ici na kiambiria hindi iyo akiohana mushibi na ngathie mami wanyu na ngathi kanitha na ngakeina na muthenya umwe ni ndathire ndemucere na ngikora reverend wa Shira thaa ici ndio yara ari PCA ko thaa ici no niwe ndakorire na hindi ari mwanake munini ari youth-ini ngimani ndenda kuhonoka nyiterera ha kuhonoka okawa ngoi-ini kuhiuhire in fact umuthe ni ndirenda news muno gukira muthikiriria oka ni ndire ndakorwo na case teo wow kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ no twaingira twagikora bangi no yothe handitwo guku twakora thigari kimunya ugicompare mieni ringi ya bururi urorega fertilizer kara kararehirwo thiini wa Mount Kenya region na Nyandarua itu thirikari ona ni tuthakagira kama kuna mbolea yenye patu kwa store na imeexpire idestroywa haraka mara moja na hiyo tutafurukana mpaka wakati wa misho kaima kuria yumire kuma icukirio ria Amerika na kuria yumire rika matamenya ni expired no thirikari wa mweri ni twikire kigio oma weigiririku no shaba Kanjo ya magavana gwitia gikaro kia hinahi muthenya wa rucio na mahenya ma safari rari kurugurio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere njitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Kanjo ya magavana ni tetie gikaro kia hinahi muthenya wa rucio niguo kwaririria uria kaunti ikuruta wira thutha wa kunyihirio kigina kiria githukagirwo thirikari cia matora na muigana wa ciringi bilioni 25 kuringana na muikariri giti wa kanjo ino uria ningi nowe gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi. Thirikari cia matora iri ugwati-ini wa kuremererwo gukinyaniria motungata matiganite oni kumana na gatagati-ini ka mangi ngucanio iria ikoretwo ho gatagati-ini kao na abunge iguru rigie no ubatie kuramata gicunji gia kigena kiria kiumanaga na wendia wa maguta kia RMLF. We have taken a position as a Council of Governors that constitutionally only two types of roads are recognized: national trunk roads and county roads. So if you're going to tax Kenyans at the pump for the maintenance of roads, it's only fair that we follow the constitution and give national government its share of those maintenance funds and give counties their share. If the national government wants to create another level of government through the constituency and give the MPs money to repair roads from their kitty or from their allocation, that's a constitutional question for all of Kenyans. There's nothing much we can do about it as governors. Kajeno yonanitie kugia na ciuria iguru rigie watho wa ugai wa kigena kumana na ndereti iria ciambikitwo bunge-ini ya kibururi o hamwe na bunge-ini ya Senate. So we're asking the Senate not to accept this bill. We're asking the Senate to pass the one that we had agreed. There's a protracted engagement that happens before we come to this stage of passing laws. We appear before Senate. We negotiate with the CRA. Right? So I don't know who had an interest in fast-tracking the National Assembly bill as against the one of the Senate. So we're asking the Senate to stand firm and pass the bill that we had agreed with them, because we appeared before the Senate. We appeared at IBEC. We discussed these things in IBEC. We agreed. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni aruguritie mashindano ma ngari cia mahenya WRC Safari Rally akiranira weheani wa bururi wa Kenya hari gutafarira mahenya maya akiaria hende ya kuruguria mahenya maya nyumba-ini ya mishamanio ya KICC goko Nairobi. Mutongoria wa bururi ningi ni atugiritie mahenya maya nukuhe bururi wa Kenya kanya ga kuonania uhoti waguo gikiro-ini gia kimabũrũri ihinda-ini ro riu no athingatite honge kiumbe kunyitaga itemi mahenya-ini maya
agitugiria ministry ya mathako ni kunyihia kigina kiria gikuhuthika mahenya-ini maya. I remember that this rally cost the government of Kenya 2.1 billion in 2023. I did give very firm instructions to the ministry that figure should come down. I'm happy that in 2024 it came down by 800 million to 1.3 billion. And I insisted that this year it must cost less for the government of Kenya. I'm happy again that it came down by another 320 million. This year it's going to cost 980 million. I want to encourage the private sector. I am looking forward to the day when this will cost zero for the government of Kenya and the private sector will take it up because they need the advertising, they need the profiling. I think the government of Kenya is very willing to cede ground. Ruhonge rwa guthingatithia wigiririki barabara-ini NTSA ni rurugamitie kwa ihinda marua ma wonjoria makambuni ya ngari cia ukui wa muingi cia Super Metro kuringana na ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Marua ma wonjoria makanjitwo nginyagia riria ngari icio igakinyaniria na irumirire mitaratara iria yathiriirwo thogori-ini iyo ya ukui wa muingi iria ni hamwe na marua ma inspection makuramata thimindi barabara-ini gatagati-ini ka mangi maya mokite kiumia kimwe tu thutha wa muthii umwe kwerekana gwikio nja wa ngari imwe ya kambuni ino igithiaga tugitigana na icio. Muthenya umwe tu thutha wa maabitha borithi kuhithukia bangi ihanditwo gicunjĩ-inĩ kia mũgũnda ũmwe mwena wa Gikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, riu ekwirwo atatu ni maikĩtio ngono na gukinyio igoti-inĩ. Ekwirwo eri makurikanite gukorwo mari raia a bũrũri wa Burundi, riri mwekwirwo ucio ungi arerikana gukorwo ariwe mwene mũgũnda ucio na muikariri giti wa aikari a itura ria Kid Famako mwena ucio wa Gikuyu. Atatu aya Ben Kanyarushatsi Mulinde ni wa ukuru wa miaka 34, Ramadhan Nzabina wa ukuru wa miaka 28 na David Kenyajui wa ukuru wa miaka 55 makinyirio igoti-inĩ ria Gikuyu kuria raia aya a bũrũri wa Burundi maumetwo bodi na kemo Kenya ucio akarekererio na bodi ya mbeca baribari ciringi 600,000 kana kindu kia muigana wa milioni 1. Mauma mbere ya mucirithania Lilian Kwamboka uria ugite cira uyu ugathikiririo ringi tariki 8 mweri-ini turorete wa kana. It is common ground that the first and third accused persons are of Burundian nationals, hence they pose as a flight risk. It is also common ground that the second accused is a Kenyan national and has a fixed place of abode. Hence, he is not a flight risk, and neither is he likely to interfere with the investigations as per the averments of the prosecution and the investigation officer. The only contention is that the value of the alleged substance is yet to be established. Indeed, the charge sheet does not indicate the value of the alleged substance. In that regard, the court is inclined to grant the accused cash bail of 600,000 or alternative bond of 1 million plus one surety. Tutirihire kuria Ruiru waki wa kiganda gia guthea kagoto na thimiti mwena wa Ruiru ni tuthurite maboni ngurani, amwe a aikari makiregana na waki ucio na wari angi makiunyita mbaru. Rose Mwangi niwe uratariria. Kiganda kiu gia guthia kagoto hamwe na thimiti gitanyite gwakwo itura-ini ria Kihunguro barabara-ini ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru, indi ni gututhukite njatukano kuma kuri aikari a itura ria Membure na Gitambaya. Aikari a Membure makiregana na waki ucio na kuga kiganda giki gukorwo gigiakwo kuria muingi uikaragira ni ugwati hari ugima wa mwiri. Something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. But we can tell you, there's no need to invest more money in the consultation fee.
because we will not agree to this project. Ide aikaria itura ria Gitambaya mamukirite waki ucio na kuga uyu ni uthii wa na mbere na ningi ni meguthondekerwo mieke mingi ya mawira. Kampuni iko sawa, hivyo wamesema watatengeneza mambo ya hizo mashida kidogo kidogo. Tutashukuru sana na vijana wetu wakuwe wamepata kazi. Nyinyi you are financial manso mko sawa, kimfuko mko sawa, hata venye mlicommunicate mko sawa. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hicho kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. Ruhonge rwa NEMA ni rurikitie kuyukia maoni maikari aya rugitanya kuheana mwerekera thutha wa guthurima mateta macio. Jambo la mwisho, ni vizuri yale maswali yameulizwa yaweze kujibiwa. Ni vizuri yale maneno ambayo yameweza kunakiliwa ikiwa kama concerns na views za wananchi hawa wote. So if it's about which pollutant is going where, we can go to that resolution if need be, but I don't think it will be difficult for us. Kameme kayuka muingi itura-ini ria Kihunguro Ruiru, njitagwo Rose wa Mwangi. Ngatho Rose wa Mwangi. Nigucokereria na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Njitagwo wa Ngui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Oh yes, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Turashanjamuka wega na njorua ito ya kothi. Nĩ ngatho. Good afternoon ũratũthikĩrĩria ciendetwo wega gwa Kameme. Thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 15 na tuthiĩte ũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ. Tũgagũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, we ũratwarana na ithuĩ, we ũrathoma maundu magakorwo memega. Twambe turumega kimaga Spencer ni twambe turume ngima ni tondu githaa giki ni kia ngima na by the way we urenda kurugira family yaku karanji kega muhorere hau muigue njoru ya kothi wakinya nduka etia mutu wa ngima wa Spencer. O ni mutu premium ni mutu wa gikiro kia iguru, mutu mwega makiria ma gukuhonia ni urakuhe ugima mwega wa mwiri ukahota kuhurana na maundu maria meguo muturire-ini uyu. Uguo mutu ni Spencer na no tukorwo tugituga modo mwana bero na shopping voucher kuma kwa Naivas Supermarket. Driving school the college ya driving area muhari wa mbere kugashirithia rucio rwa aigi. Riu Petansa Driving School tukureheire usibahatishe road na uguni hari we kwira kumenya maigi megie usibahatishe road safety campaign kuma Petansa Driving School ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Lipa hihinya star 770 hash ni star 770 hash. Hau okoro wi muhota ni tuko tukunengereria mbeca wona wageria haria ha star 770 hash tukulipie hiyo bill yako. Ndari go gaka no karorota ate ndiraheana mutu na ndikahete nawe igatirarehirwo ndorehirwo wagwa ni amia morode mivida rero sio narathi gicagi juu unaweza fanya mambo mob na simu yako na Safaricom. Ni ya kupata mtu special, ya kupata namba yake, ni ya kumpeleka kibandaski imeweza, ya kudouble check Google Maps zako because huwezi chelewa for this one, for kucheki movie ukifika home, for learning kumpikia food tamu on YouTube. It's for introducing her to Mathe kama bado wako ushago, for planning rurashio, for finding the perfect home ya watu wawili na space ya mtu mmoja mwingine. Ni ya kujenga maisha pamoja na kupata ndoto za leo. Pata simu ya 4G Plus kwa bei nafuu kupitia Safaricom lipa mdogo mdogo. Tuma malipo ya siku, unlock simu, upate 50 MBs kila siku. Pia unaweza lipa na bonga, dial star 544 hash kulipa mdogo mdogo. Maisha poa ni digital. Safaricom. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17
Matha ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugekurehera usibahatishe road safety campaign. Adekithia mwana waku Petans Driving tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Woko Petans Driving School no kuwa mwana waku age watira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke ya kuwa wira yogerereke tosherere Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koige. Thibone 0721328383. Right, thank you so much to the tewega gokunigwa kameme kayo kamo igine ndirenda gukwirira insurance gutware kuria gwa kairetu kega muno getagwo Esther CEO wa Amako arakorora muno, especially wewe na matatu cia PSV, wewe na Nissan, wewe na Uber gari cia PSV, domestic, personal cars, name it. Ndenda gugutuma kwa Amako Insurance. Na wana wakinya kwa Amako Insurance ruhonge ruothe hakuhe nawe uthie ku theni ni uguteithika ugikorwo wi haraihu na ukihure namba ya thimu ni 0738 312121 0738 312121 no heane details ugate insurance ya gari yaku matumane raida ureherwo insurance ginya haria uri ni Amako Insurance. Right, he anake maranya ndikira message guku mitambo-ini arwaru aria murakire na wodi riu maraiga oni ahonu haya ni maigua ni wana mauma naguo mationa he mundu waka murwaru guku ate koza ni aria maikorokagia na gikari mwere ukarega guikoroka ajira mamu ndahona ona ne daruta diaper ne dauma thibitari ne daruta I have discharged myself andu makwenda magathikagiriria njorua cia kothi. Yes. Magatiga kindu gitagwo riri wana na ona kuhudia, you know these stories za kuja zina Muthoni wacha ujinga wewe amka uende job my friend ukaigwa kuria mundu umete na maundu maria agereire ati huyu ndirigiria ngada ngekite agaciathire ciikorokire atirire nduigue na ndari arakinyia thatu tutire turathie ende turaje twe 6 years twe 7 years nike tukurehagira ageni taya nigetha ukoma you know no gathoma nao ti ate nguira koga ku ate nguira koga kwa neighbor te ndukuinuka imagine ukuharuruka tuguthike na tuinuke na tunywe haria wiskiri. Petans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitu tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ne ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiabu campus to the Petans Plaza, Remuru tuwe wa Marema building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Kameme Classifieds. Friday no tariki 21 mugata wa Broadways ni marakurehera offer ya mwanya muno iria ni Red Friday offer. Muthenya uyu wagura megatere ya Broadways ya gram 400 ni ukaheo donuts ya Broadways maicho hatari marihi. Offer ino ni ya we muikari wa Sagana, Mwea, Kutus, Kagio, Kirugoya, Kagumo na Ebu na igakorwo hari selected supermarkets na minimart. Friday no abiriria muthenya waku na kugura megatere ya Broadways uheo maicho donuts ukenera muthenya waku makiria wehe kendo kahitũkwo ni Red Friday offer. Broadways, a heritage of quality. Kameme Classified. Right, ndogeto tumekuria kwa Mount Kenya University etagwo MKU nigetha tucokererie na njorua itu yako the very fast. We na wakinya kuria kwa Mount Kenya University no thomere PhD, Masters, Bachelor's, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thini wa medical school area ni top ranked medical school thini wa East Africa. No thome School of Public Health, School of Clinical Medicine, School of Pharmacy, School of Nursing, School of Pure and Applied Sciences, School of Computing and Informatics na no thome School of Social Sciences na School of Education. Turafatara gwika no gwikinya rumo rwa ruhonge rwa Mount Kenya University kana warandi no kuhitukira na ya thimu neo 0709 153 000 0709 kana wigira rurenda-ini www.mku.ac.ke.
nä kå rä å tiganu wa kå iga må thithå na kuonjorithia gå tå mä ra igana rä aku na kuonjorithia igana rä u å tiganu wa kwenda mbeca o må thenya na gå thondeka mbeca o må thenya å tiganu nä Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa ä no nä njä ra njerå na hå thå ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rä mwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o må thenya kå withdraw nä hau hau å tekå rengwo kä ndå Zidi kuinvest Zidi kupata interest daily Zidi kugrow na M-Pesa kwiyandikithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana hore *334#. Nyumba je gaze-ine wando athondeki na endia ama vati mage kiro kia iguru guku bururi-ini nio Omega Mabati riu niturakumenyithia ati twina special package ya projects cia kanitha ECDC projects private schools factories na ingĩ nyingĩ nitumuvacireire gĩthogora na tukurehagira mavati o harĩa ũrĩ makuarĩte ya iguru gauge 28 na gauge 30 marangi mwanya mwanya na design ĩrĩa ũkwenda oho nitukurengagira ivati ũraihu ũrĩa ũkwenda nĩkuo gũ customize nĩguo ku avoid wastage tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 unit plaza thimone 0758480790 kana 0715334444. All right. Hora star 770# *770# niguo kora box inya ithatu ciena mbeca ucagure box imwe iria ukwenda na no ciringi igana rimwe na no ukona ithu ha no tuko tugethana nawe to twina ciringi ngiri imwe na tukeinekereria na tuko tukiringa draw tukunengererie ciringi ngiri 200 mbeca farifari hihinya *770#. mwegera shukuru no ya Petance nigetha tucokererie Petance Driving School and Computer College ni makureheire usibahatisha road safety campaign gutigirira atu wona wathomera kuria kwa Petance ni wathoma watu kadereva qualified tondu rathomithio ni instructors experience na mahetũkĩtio ni NTSA na mahũthagĩra ngari modern and serviceable wana bayandĩkithia thaa ici guthomera utereba ni ukuheo basic motor vehicle maintenance uheo defensive driving traffic act orientation na road safety skills icio ranagererio hatari marĩhi ndũkĩhũre namba ĩno 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Thank you. Welcome. Thank you. Muthikiriria ni kumiriria tugakirihaga thitima nigetha tuthio kahora na tuthio wega. Very good. Ni twacokereire mitambo-ini itu ya kamemeka ukamuingi na ni ngatho ni ndirandikirwo muno acio othe maratwandikira acio othe maratuthikiriria tugacokia ngatho ni thaa mugwanja na ndagika 25 na riu ni wautua ni na ngihoerwo yes na ngihonoka na ngitikira mwathani thini wa muturire wakwa na he muthuri wa njira ngugeithie na no wega ngugeithie ngeithi cia muthuri ucio ngeithie tu ni muthuri wa kuria Icaweri etagwo ate etagwo Foma tumwitaga Foma tutimutenguraga ni kababa wa guku gwitu alright mugeithie muno no wenda mukira ngeithi ni ndete mithoni good asante sana nimeshukuru ni wahonoka ni ndahonoka ni utaokitwo honoka ni kuga atia ndio wino nie ndirenda mundu ndiritaga ndadi ta cucu wanyu ta cucu itu na Ngai agituika mwihokeku tondu ni amenyaga kire ndirorira no menya Ngai ni oi Ngai ni akoragwo akimenya kiriro kia mundu na Ngai ni akoragwo akimenya ruo rwa mundu haria rukiriye koguo kire giothe urabatara ri bata no mwite no ngithikiriria thini wa ngoro yaku ri ni akoragwo agikudirect ibuku ria Isaia riugaga atiriri atina ni uri iguaga mugambo thutha waku uri uri kwiraga ino nio njira gerayo koguo ona itoy uhoro ucio muingi wa maandiko kana kiri nida mukire Jesu na kiingira thiini wakwa na ngikoragwo ngigia na ga security keho ga kumenya ati Ngai niwe baba wakwa na riu kire giothe ndiribataraga ndirimwitagia hindi yo wina miaka igana urahonoka ngwiciria ndari na oi nana hau guo hau inana mugwanja I know
ne wahonoka riu yo ni Sunday school ukire Sunday school ndahonoka ni thia Sunday school na ndi mwega na ni urathoma na no ndirathoma no murenyerania na mami wanyu no urahurwo riu ri uhoro wa maito uria ngukurekirie naguo ni atiriri ni mutumia wa bata na ni ndimwendete muno na nikio nguaga ritwa riake ria Tasanim na gitumi kia agerere maundu maya motheri ni gukorwo ni ahihinyetwo nake na ti mundu wendaga gwikora hau ekorire no ni ari na hinya o ati ni ahotire kwiruta we mwenyewe mutondo-ini ucio. Haya age depression wona ni akomenire tondu arakuona kona muthuri wake ohia na baba wanyu copy and paste no gutwirite ni wajiri kugwa ni orokira gathi kumwethana kuu thoko ni orire akiugagiriria akihoyaga akituhukaga nguga atiriri riu ni akinyire riu that point. Yes nguga atiriri muthoni witu heane rugano rwakwa getha nyone gwa kuinuka njuge maito witu ri ni ahonire gukinyana haha turi ni mutumia mugima na ni erutagira wira wake wega erutire ndoro-ini erutire hari atia ni diagnosiro na ukimenyeka thina thutha wa miaka mingi na kimenyeka thina wari ha na kiaje kunywa dawa na agicokereria na agituika ona kingira ngirudi ona hakuhe kuho gitambaya ndaici turaria nawe ni mutumia mugima na ni mwega uguo niguo ngukinyia ciama itu hau getha ndikamutengure tondu ndari haha muthoni nigetha heane ha part of the story. Yes tondu nigetha kinye hau ndakwira muthoni nigetha riu nona nie ndirakwira haria nyumite ni ndiramenya genesis ya maundu maya mothe ndakwira kitumi kia mene kihiko hindi yo thaici ndimenete ona ndirahoya Ngai muno amen twi hamwe ma tigwa ni turacoka hau tutire turauma hau exactly ni haria mundu akoragwo umite na nie ndiwe wiretu wake no ajikarire the ajire kogwo onake agigakinya haha nigethe kore hori ni kuri gathabari umire na unless utwite haha nake tuikare riu tukiarie ri reke ciama itukinye hau ni twakinye hau thank you na ni ahona na ni ukawega ni mwega biu thaici ni mugima Ngai ni wogoci ni mwega na ni tugukinya we itaritwa riu niki njira atiriri ni uguthi na mbere na guthoma ni ura perform asha ndakinyire handu gwiciria muturire ukindutuhira muno to an extent giaga shama wa competition todo in every aspect warora muturire waku ri urona o kuhotwo o guthira urona hatire na kindu kirakuhe mwihoko na ngianjia kugwa kimathomo gwiciria no rita rimwe anga ndi class 6 ndatwikire anga namba 3 kana namba 1 but throughout ndakoragwo o ndiraikara tu njikare o thina mbere ndurathoma tondu urokira ihihitahitano ici ciothe okugaga ona hatire na ambition urathoma twike ki kana twike ono tukie nduri arata nduri ku mutongoria wa thukuru ria twari nake gwiciria ni akionaga ngata ndina mutwe na ni ndionaga ta ndi uriri akindwa head girl wa thukuru ni umenwo ni undu wa gutwika head girl tondu riu ni wori ki enforcagi watho then umenwo ni tumaundu turia tungi ngugwetete turi ogereire riu ugigerera ku oi mwana so me I think my biggest wish was to move out of Gatondo nyume thie I don't know jehere no gwiciria kira kiani groundagi muturire-ini wakwa nginya umuthi ni uguo ndetikirire Ngai because gutire kindu kingi gia bata wonaga na for some funny reason Ngai ni aheaga thayo ni ukurikia class 8 ni ngurikia class 8 na class 8 hau riu niho ona maito ni acokereirie na ni mwega hau class 8 ona ngirwara muno na ngikoma thibitari riu we Ngai malaria mendaga kunjuraga thabari 3 na mundu andwaraga ku thibitari iyo o anguite na mugongo ni maito riu ni ahonire maito muthoni gukuhura ni we urang'ang'ana nani agathie akandwara thibitari hau ya Karati na general ngakoma ku nginya ona ni ngona ni ngukua
ngona nĩ ngũthira no reke ngwĩre tondũ no ndahonire na ngĩcokereria na ngĩgĩa hinya wa mwĩrĩ rĩ ndacoka thukuru rĩ tamaka no ndahĩtũkire funny enough class 8 ũkũgĩa marks cigana 311 wow nĩ wageria hau nĩ kũhĩtũka hau hĩtũkĩte biũ hau nĩ flying colors nĩ kũrĩa igũrũ hĩtũkĩte biũ ũgwĩtwo high school ĩrĩkũ ĩndatirwo ĩrĩkũ ndiũĩ ĩrĩa ndetirwo ndingĩririkana no nĩ njũĩ ndathire gũthomera Gataragwa Girls wĩngira Gataragwa Girls yes kũu nĩkuo ndathire gũthomera gũkũ nakuo nĩ free hĩndĩ ĩyo kweri kũu nĩ ũkũrĩha na rĩu rĩ cũcũ wĩ gũkũ maitũ nĩ anjiri kũruta wĩra nĩ ararutĩra wĩra kũingatwo bithi Ngai witũ nĩ mwega mwarĩ wa maitũ nĩwe mwarĩ wa maitũ rĩu ũrĩa mũnene nĩwe rĩu wandĩhĩra yes nĩonire mawega nĩonire mawega niwe watũma thome kuma form 1 nginya form 4 koguo nĩ akũrĩha bithi biũ wow ona thukuru mũngĩaugire niĩ ndirĩ mwana wa Sonko inyuĩ nĩ mũrahĩtia inyuĩ mũtiĩ ũrĩa mũĩ tondũ na shopping ndĩrekĩrwo wega ngathiĩ ngathoma na nĩ boarding school ĩno ĩkũ Gataragwa Kieni yes wathi Kieni nĩ ũgũthoma nĩ ngũthoma ũrĩa mũhonoku ndĩ mũhonoku kana nĩ ũcanũkire waingĩra high school wona tiguo rĩu ona gũcanũka kwa high school rĩ nĩguo ndĩrarigwo nĩkĩ tondũ already nĩ ndĩigĩire mĩhaka ya atĩrĩrĩ nĩ arũme tũtionanago nĩ ũrĩa ũgerirwo ngero yes rĩu rĩ niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũranyua njohi gwitũ ndĩkĩanjie kũmenyua ndirĩ ndaigua ũmaraya nĩgetha ndĩkĩanjie kũruta rĩu koguo hakwa I can totally say my life was boring quote and quote from then on tondũ rĩu hau nĩho rĩu ona ũkwanjia kũmenya Ngai wega na kũingĩrana na Ngai na kwanjagia maũndũ ma fasting nĩwanjia kũgimara na ona kĩheo gĩakwa kĩa wĩini rĩ rĩu gĩkĩanjia gũsolidify hau wĩ high school yes koguo nĩ ũraina wĩ high school ndĩ high school ndandĩkaga nyĩmbo nyingĩ nginya handũ tũkahĩtania na mwarĩ wa maitũ kanjĩra we ngũrĩhagĩra ũthi wandĩke nyĩmbo kana ũthi ũine ndagwĩra wambe wĩige mabuku macio ma kwandĩka nyĩmbo thaa ici wambe which was good advice no ndiaiguaga we no nyĩmbo ũrandĩka no nyĩmbo ukirikia form 4 how ndũkũgĩa na mathĩna maya wagerera way primary school I can clearly say without the fear of contradiction no igwe gĩthũngũ kĩu gatodo masi without fear of contradiction those opinions say yes nĩ warĩkia nĩ ndarĩkia nĩ wahĩtũka no ndahĩtũkire kĩgĩangu nĩ njũĩ nĩ ndarĩ na ithako mũno reke twaragie ma high school ndagĩa na ithako funky nĩ wacio functions of course na kuina niona rĩrĩa kĩgeranio kĩ hakuhĩ nĩ tũthire gũcindana music festival na ndĩ kũu ũru mũno chemistry ndĩramĩona Ngai gũgũtahĩka no Ngai nĩ mwega no ndahĩtũkire no ndakinyire harĩa ndakinyire ũgĩkinyia kĩ nĩ ndagĩire njega cia kũnginyia kambĩ haya ũkũgĩa kĩta C+ tiga kũmaka tigana na andũ rĩu na kũrĩa kiume harĩa rĩu tũkinyĩte we mũndũ wa gũticwo nĩ mũndũ we no nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkagĩa ciana ũciĩrage niĩ ndiathakaga na gĩthomo rĩu makariba video ĩno rĩu nona nĩ ũranjikia handũ horu biũ nĩ njugaga ndiarĩ stop wega he needs to beat me in this game you got to be honest with yourself alright rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩgetha ndĩhe mbirũ cia gwitũ nĩgetha ngĩkiuga nĩma nĩ ndathakire na kĩo rĩ nĩ ndagĩire C nĩ njega ndagĩire C C ndũgwĩte nĩ ndagwĩte na gũkũ thutha na njaki wa warĩire nĩ ndagwĩte na rĩrĩ na potential ĩrĩa ndarĩ nayo I had potential and ingĩahotire kũwithdraw arabu tũndũ tũgiaga andũ twawana niĩ rĩmwe ona njigua ona ingĩcoka hĩndĩ ĩyo no ndĩgũtherũhĩ tondũ rĩrĩ ũragio nĩ rĩrĩ ati wale wengine wako na dadi wanakuji wangu wa visiting na mimi sikuji wangu ina baba rĩu rĩ ndĩmũriũkie you should accept where you are and make do with what you have exactly na gwĩciria thaa icio na nĩguo I live by that atĩ tiga gũtinda ũkĩrirĩria kĩu ũtagĩire kĩu ũtarĩ learn to live without it yes live without it
and then ucokerie Ngai ngatho ni kiria wina kio tondu ni ndekire na mami ni kure matari no ndingiona uguo ndonaga koimwo na mugikuyu ni ugaga gutire wonaga maimo gutire wona maheo ta maimo exactly riu ni undu wa no ciothe na gwicokia ri riu ngigia grade itagirirwo ngie na haria no uregicokia kaundu karia gana kuria of course ona ko gakiri na the back of my mind trauma ini no jikaraga ngarira kauga niki giatumire ona ngacinji no menya ndekagira black niki ndio yaga kiari season gia common dari hakwe duike metago gothic kana do tondu ikagira black gwiciria ni kuri ke darkness ke overcome gimodo riria wa entertain maundu moru yes riu ukaje ginya ukagea na suicidal thoughts ugeciria ugeciria kwiruta muoyo ukarigwa atiriri riu niki ni nduraga kaino riu ni ugiaga mathina reke ngwire ni ngicoka miaka iyo muthoni ingihura ruhi nyitirira hari uroga atiriri mimi niliripiwa mimi babangu alifanya mimi mamangu amefanya mimi niko hivi nitajiua utafika hapo ini no kaigwa hatire fata woture na nduri arata gicagi ni ucambire fio family ni ucambire ini no toy kaundu karia kwanza riu kaundu kauto ni uramenya riu niwe werehereire you know at quote and quote yes so ni uri no horo cio wa guilt na reke ngwire tumaundu turia nikio ona ndiraria na ndageire na urume wa kwaria nginyo horo cio tondu undu uria ukoragwo hitho-ini niguo ngoma huthagira gukuhura naguo ugicokia na ukenyarara ukemena yes urithia kurugama nduka aniguo ikagona ni andu ni moi low esteem andu ni moi mangimenya arwaji tukia ijoro gutiri mundu ungikwenda mangimenya ono koragwo no kaundu ngoma koragwo na akahuthagira ta shindano akudungage every now and then gugucokia thi so low self esteem yakwa yari thi biu na nikio tha icio na ndingenda mundu urathakira self esteem yakwa nyitirira ukwenda kuyuraga na njira iriko riu tondu ndakire mwana ndari na wana muingi muno ri ndeciritie guthie kitchen riria arugi matari busy muno tucore kiundu giki gia kwimanda tani tucore joyo kahio kai ndindunge ni ndamenyaga ndaiguaga atiriri kandiwe kantoku tondu kuri mundu maybe urabanga aca ni gubanga kiri Ngai ututeithagia we koria waigire we uga ndeciragia nguoya kahio ndindunge haha ndangetikira tondu ni araigua ni urimu ni arakigua ni wana we naguo exactly riu ndangindunga ona urimu cio endunga ni kirimo exactly ndugetikira gukua kwina gitumi kia ukira muoyo muthenya umuthi yes atuigaga wetheca ha ati mukonyo ndaiguite ati we niguo turagutura ni kirimo ema ni kirimo gia ndaiguite atiriri ati wetheca mukonyo na kiria ri na kahio unyiri urathio gacomoka wathie wetheca kahio mukonyo ri ndungioererwo riu tatura ona ungitura midira 46 andu mekira pegi ni urimu kata ni urimu riu ugicora ugicoka ukiona atia ndakorire ni mwarimu on duty ndio we high school yes form K akimenya I think dari form 2 form 2 ni ho ngoma cikoro ciukirite muno cia teenager gwiciria dari hau ge section ini kiu na mwarimu ucio akingura akinjuria akimenya urendeka na ari mugi muno akija Helen Ebuka, we need to talk. Actually, I needed to talk to you about your talent. Ndaigua horo wa rwimbo. Ungienda kunjita handu. Njita na rwimbo. Nigo ukahanyukite. Riu ni rwo ungikorwo githia. Riu ni rwo ungigwikirira thumu. Fio. Akenjera oka ndirenda unjire nyimbo iria wandikite nikinyite ha unyinire akindwara kiharo hakuhi gatagati akenje ndenda unyinire nyimbo iria ciothe wandikite na mari utondu ndiri okirimuri riu ni ndiamenyaga urieka ona ndecirie ndanona ndicitagwo aka kufai
cio no we marwa macio mawero cio raruta ndeciragia ati ndaramenya uria ndeka no kumbe ni ataukwo na ihenya and she came to my rescue and from then on she started walking with me na akianjia kunyitirira na guoko na ngihota kuruga some of those suicidal missions. Exactly. So urigiuga ni atiriri mwarimu ndakae ku underestimate wira wake hari mwana. Wow. Mwarimu wothe uratuthikiriria you have a God given golden opportunity ya go save mwana. Kwanza ni kuri andu na makao mari rebellious. Ukariga uyu mwana ona twahura ndateithikaga na wakirumba. I was very rebellious. Pass. No ugakora ni kuri maundu ara suppress. The rebellion is a way of acting out. Riu ari tutari na gothi nyumutani hindi yo ri the only way ukeona atiriri exactly. There we go. Ukugeria maita maigana. Uri mwe ndikire ukiguoya. No wendete guku. One. Okay, kwa kukia brago ndio rasiona note. Tokiunane na brago tokiuma. Uri bodo endete gekio. Utire bodo endete gekio. Wow. But God is faithful. Okay, okay. Ndaje gutembea na mwarimu ucio agikuonia wendo. Yes. Akianjia gukomenta, right? Yes, wendo wa muciari, wendo wa umami, wendo wa kunyitirirwo, wendo wa kuonio nduri useless. Yes, we wa fata. Na wina kindu. Riwonire kiria githiini wakwa kiria ngija ti mathomo. Thiothaka hende yo woi ona gacuirire no menya hende ndauma primary riu kaigana injimwe exactly. So akiona kiria kingi muguciriria ni rwimbo na mana makinyitirira na rwimbo ru agithaka na your mind psychology and that is what you needed. Exactly, that is what I needed then. Yoko muhigo kiro mwere to mondo turi ogereire. Wow. Ucio no ngimweta handu kona njuru muhihinya murie ndirenda kumenya ti yothe yakwa hereni ri no we na cai uyu na cai ingihinguka ta ihwa. I told her everything. Wow. And she was able to cry with me ona damwiraga akiriraga. So damwira ri aka gona haya kumbe ni mundu kumbe ni araigua uria ndiraigua na ngwiciria nikiona ni nyendete guthikiriria mundu muno. Wow. So tondu ni ndageire honi ona gutiri undu munene ya ndeithirie naguo guthikiriria tu athikiriria ndona ni kuri mundu urathikiriria ri ni imona ni cia wana. You know ni maundu urauga ndekirwo ngithie ngihingwo ngiona no agathikiriria ri na compassion. Wow. Niki ona tha ici muthoni I recommend people to go for therapy. Wow. Yeah. Therapy is very important. Na therapy ndithiagwo ni mundu ati tondu wina mutwe muru asa. Therapy ni njega tondu o ithuothe gutire mundu tari trauma yake. Ona we muthoni ni njoni kuri maundu gereire marito ugekwo kiundu guo ukahura 360 ukarigwo is this my life. Na wona washaria mundu ungitembea nake na I thank God ginya thuku ici ahunjiere maraingirio mawira-ini ginya PCA na kathoreki na kuuri some of the courses they are doing is psychology. True. Nigetha mundu oka tondu ti andu othe mekuhota guthi kurihira therapy no ngithi kuri muhunji ucio umwire ndiragerera ona hunjia urona magika maundu maya ri ungithi kwa root cause tondu gutire mundu ombitwo ari ngeni ndungiheni oguo ri ukoraga ni kaundu ekirwo ari mwana riu niko kara manifest thaici no angiahitirwo aririo ri na onio no cio wagwika uguo ucio no wetu ti andu othe mahana uguo ti andu othe ngoma tondu niona niko ndianyitirirwo muthoni maybe I would have been a lesbian. Nikumena rume aya ukimamenete fio magikurepire mamenete fio na ndurenda kuigua makihituka handu muhiuko. I have dealt with also what is it called authority. Kiu ni kindu kingi ndahota ku deal na kiu ndi mugima kuga ati no wirwo kaundu muthoni na wiigue na kwanza ni mundu rume na wiigue nduraiguaga reke ngwira ni ndiraugaga we thi na bena kwaria koga. But I thank God ona wira-ini uria wothe ndindakorwo naguo women have always been my bosses. Yeah. So ndindakorwo na thina na authority ya women. But men, what are you telling me? What are you telling me? Kari kigurwo na wina kyo itare. Okay, ne tukio no riwe
Nĩ harĩa rumena rũrĩa rwa harĩa mbere. 6 years. And it took years of therapy, I think 2 years. Ya gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩkire na ti arũme othe ngoma na I need to respect authority from men. Tondũ acio nĩo Ngai. Si as in wameumbwa kama God. Si God ni mwanaume. Nio maombirwo a mbere. Yeah. And also ni makoragwo na gaturwa karĩa Ngai amahete igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Tarĩu baba wanyu arĩho. Tiguo. Baba wanyu, God forbid, na ndakehera. Aca ndamba. Egũtũra hau. No family ĩna mũndũ rũmeri ona akorwo ahana atĩa Muthoni. Gũkorwo na rũgiri rwa mwanya. Mucio ndũngĩũka kũingĩrwo nĩ ngui stray ũngĩtaigĩrĩte oroguo. Aca. Nĩ kũrararamwo gũkaiguĩka. So for me I didn't grow up with that. Yeah. Ni ndakũrire ina matriarchal home. Cucu nĩwe ugaga. So ona ni nguga kũgũroga kũnjĩra kĩ. Nĩkĩ kĩgũro nawe nakĩo kĩgeni. Na on top of matriarchal home harĩa ũrĩonaga thithikaro me andũ renda kũmaigua no amamena. If you ona ti kũmamena rĩu nginyĩte ha kũmaira. Kaina muhanaga atĩ kana. Yani nĩ Ngai agire wĩra ũngĩtuagi. Rĩu in all those things mũndũ gũtuĩka lesbian nĩ raithi mũno. No Ngai tu agitĩire na akĩnyitĩrĩra. Ndeciria no tuthiĩte wega ndĩroria atĩrĩrĩ. Yes. We form 4 kĩrĩkĩ ũrenda kothi ĩrĩkũ? Tũrathi tũkĩhonaga haha ndiriuma haha hĩtie no tũthi tũkĩhonaga. Yes. Nĩ ndĩrete gũtuĩka lawyer gĩtũmi. Wohe arũme aya. Ĩni. Kwanza ngauga matinagio. Magatinio. Mũndũ anyitwo na irĩhia rĩu gatinio. Atakĩũĩ kũhũthĩra kĩega wega. Gatinio. Yes. Owo rĩu ndiĩ ndoĩ ngatuĩka lawyer. Ona ũngĩenjerire njagũre kothi ingĩ. Ndingĩendire. Law. Mamenya hakorwo na section 3. Hai. Etagwo LLB something. Icio nĩcio njagũra. Na ngauga I want to go to Yale University. Yes. Ati andũ aya marengwo nyamũ ĩno. Mũndũ kana trauma. I know. Trauma ũngĩaga kũmĩwakĩra ihanaga ta nona mũtumia ũrĩa wakorirwo nĩ hiti ĩkĩmwĩra woi ehenyũkĩtio nĩ agwĩmi ĩkĩmwĩra woi hithai ndikanyitwo mũtumia ũrĩa akĩoyaga kabũ ka mwana akĩkurumanĩria hiti ĩyo nĩgetha ndikono agwĩmi makĩmũria woi nĩ wona hiti tũgũbuatĩte akona yathiĩ mwena ũcio agwĩmi makĩmĩbuata hiti ĩkĩmwĩra nĩ thengio mũno rĩrĩa agwĩmi mathire nĩ thengio mũno nĩndũ wa kũndeithia rĩu no rĩu ndĩmũhũtu mũno nĩkĩ nyambe ndie mwana waku na kĩrĩa mwana. That is what trauma is. Ũngĩaga mũndũ eciragia atĩ arĩ na hinya mũno atĩ ũnyitĩrĩire kĩũndũ gĩkĩ ndekire shakameta ũkĩnyitĩrĩire ũguo no amenye ũrĩa manjĩkire no amenye ũrĩa manjugirie mbu no amenye ũrĩa maugire you know ndingĩmohera ũtinde ndũngĩmohera weciragia atĩ ũmanyitĩte ũguo makuĩte ũthiũrũrũkage nao atĩ nĩ ũraheria we nĩwe ũraheria we niwe ũreika ũru we niwe ũranyua poison tondũ rĩrĩa ndaikarire thĩ ngiuga rĩu haha at what juncture no wauga ũrathiĩ law. Yes. Kenya ndĩkĩhaga kũhĩa nĩ wahota gũthiĩ law ĩno aiko ũrathiĩ kũna si waigua no ĩyo ĩna si ngwĩre ndecirĩtie nginya nĩ ngũthiĩ nyanjĩrĩrie diploma andũ aya diploma kana certificate ithiĩ nyambatĩte wathiĩ rĩkũ nĩ Ngai nĩgetha weherio trauma ĩyo no nginya Ngai agakũgata wagatirwo ngĩrorwo marketing haya rekorire ngĩka marketing cukuru ĩrĩkũ Kim yes Kenya Institute of Business Management nĩgwĩtagwo yarĩ Naikuru wamanyĩre wathi Naikuru eni kwao we katarĩ rũgano rũngĩ rĩrĩ
ndarikia ri ndagecire ai muru wa maitu ndakifuatete thutha ni weko ni uragire ri no amenyo ngiathomithio ni thirikari mwana itu riwe ikoguo abe wikare kando tuthomithie mwana uyu we haha kwa ihinda riri na ndirege na ngetikira no nie ngiona mandaikara muci ona hare ndirauga ni thuire arume ni na bagabaga ici ciakwa miaka na ngakona ciana inya ni ukurundwo wega ni kuri muhunjia wa jerira ati don't think you are as strong as you think. You're not as strong as you think. Ati ni mamenete ndiraira ngoro ndirenda we kenya sa ni ndigo ikara goko ndoire karatathi ka girini no na kare acoretwo barathi na god papa muthuri we na god papa yekira tukuo to na kalenda one ngiumagara ngiuga ndoka Nairobi gucaria wira kwao ni ndecire kia terere muthoni witu ati ndoka Nairobi ri onogete muthoni maitu maitu gukora handu handikitwo atiriri vacancy we are looking for a form for liver Helen we ndeguthiururuka Nairobi urwathiururuka handu kona waka kwao guku kwina andu anyu mware wa maitu ikaraga buruburu we no ni ngwiritwo nyambe njikare muci no ni undu wake ugo kiumuri ngauga ndiraikara muci ngikatia ni ndathi na ndina mbeca ndikire na mbeca nyingi muno cigana muthoni ndina 200 ma 50 urutire ko anga ni kuhaso hana hare ona ndingeririkana koguo 200 macio meri ri ni mekunginya Nairobi na shiringi 50 ri ni cia kunduta gwito nginya town so I am okay na ngekaguo no ndaginya Nairobi riu mbeca ciothe citiagethirira matatu-ini na nginyire kindu thaa igiri reke thiururuke ngicaragia arafu nderitwo atiri ni maitu ndukae gukoria Nairobi mundu utari na mbui ndukae kukumuria directions ugacaria mundu mukuru ina mbui ucio niwe utangigute Nairobi ni kuru so riu ndagithiaga njaritie mundu ina mbui ni ironeka nyumba ndoi no iria ya girini ina hare ya gear house no amiona itawa via center no yo nyumba ya girini tu Nairobi koguo ni ndamenyaga hau niho center ndorura ri ndirirora go iguru ngacaria haria nyumba ya girini iri ndaigua ta ndora ngacoka ho we nie ndagethira kundu na ndirahota kurora nyumba ya girini ni urire ndiramiona kenya nje kumaka na hindi ni kindu thaa thita-ini thaa 7 githie cia muthenya gutire mundu uramenya ndiku to ni ngiugumire guthi gucaria wira we Thaisi nirio menyaga ati ndari haria Ronald Ngara handu mabathi ma umoina marugamaga riu ndukanirwo ni thi riu ndanjeri nginya gwika mathabu ma ati riu ndatwika cokora ngai yani muturire wako wathira ho riu mani ndigukiuragirwo guku Nairobi ino ona kaboke gikarire giceri ciarire ku kureta magoro guku gwika atia andu ni na fea kegwire nigi aje nginya ku regret kurigwa atiriri surely Helen faka ici cia kwitiga kuragithia muthenya umwe ukaigwa ni twakuire urwaje kwiyariria ta muri andu eri then all of a sudden ngigwa mundu aje ta Wambui Wambui ri tio ikaine ona niwe watuma ndiriuge ai Wambui no ciwaje ta Wambui ngimenya we Nairobi ni nderirwo ndirenda kuiywo tha ici na ndio na karatathi ka ngiri kera tukuo twiri uraiywo ki ni ndirenda kuiywo we ngigwa ndetwo ringi ngirugama ngiuga wona ahutia ngumenya ni niareta ti Wambui ungiarona ayo gakijira wewe siwe ni Wambui yule wa kina nani Gemara ikirora ni muiritu ari ho we muraihu Gemara arafu ri waragweta marito maitu mare moikaine gicagi Gemara mimi ni anti yako fulani kwani unijui Gemara akijira sasa mkona nani ri waracari uria twinake guku guo ni waracari na giko tiwaguo ona tigiko wende mutheru gikiumire karati na tene hindo ndehaka tu maguta twakwa twa remis na ndaumagara na nguo hindi ru no menya ni nguo cia githomo ikinyete haha ni Nairobi ikinyetie haha otherwise ndekagira nguo ikinyete haha ikinya maguru na moko na
riu arafu riu thaiciro uga ndeka nini riu hinde ni form 4 dauma riu ndeka nini makiria riu ararora akarigo ai mwinao agioka kurora uthio wakwa waihugite maithori ndietekagia ati ni ndona mundu unjoe Nairobi iyo. And then at the point where I was giving up, that is when she's an angel. Ni ndiramuona na ginya mathagu ari na ginya gathiurure karega koragwo na angel ha iguru. Ni ndiramuona uguo uriwona gatuni karia Mickey Mouse kona ngai akinya handu ne kona karakter gecaina uguo niguo riu ni ndahanaga we akenjera riu mwana witu ri ona ndungihota kwaria tuthi haria uikare thi tukari kindu. To cut the long story short, we sat down with that lady etago Charity. Akenjera ndukage na thina no gwicire ni ahurire thimu muci tondu gutire mundu anjaririe na ngeikara nake wiki ta 3 na ndokire gukandikwo kambuni-ini yake iyo arutaga wira ti yake kuri andikitwo wira akenjera ni kuri andu maracari riu kunjuritie wathire na ikuru atia ni kuri ni mahingura branch na ikuru no matirenda gukua market aya meguku mendagia stationery na matware kuria riu mndo ciake ni aretia andu moke mayanti akinjira atire riu ri uhanjirie urokire gucaria wira kwina opening yonekana gwitu reke twandike CV no iria ndandikaga ndi high school kwaguo ni ndioi ngimwira riu ni okunyandikira yari karatathi kamwe na karifu kamwe niko kau ona ndengerire ku thiini ngiorio where is the rest of the CV it's just that one. So you left form 4 this year. Oh, okay. Na riu hau goikarete ri tugoikarete na graduate cia Maseno. Nimekugaga, so how is the job market? It's doing well. What do you think about kai mwathani? Niona githungu ni ndirahota kuruta wega. Ni giagata. Ona kenyere kira uma wega. We jikarete hau tondu ni riu ndarukaga form ngoro ndi wa mwisho ndaingira akenjuria ta Mr Pius arora CV arikania nani riu onake aje gucuhana gitero ne amenyaga siezi chukua is let me entertain myself.